Hallelujah. Ngoro yakwa goca Jehova. Ladies and gentlemen, fellow Christians, tunyitanire rucini rwa umothe ari Sunday ya mweri 24. Ugitara Sunday o imwe 2-3-4 umothe ni Sunday ya kana thiini wa mweri wa 10. Ngai onete kwagirire we na nie tukorwo turi muoyo. Mobi wa iguru na thi umothe areka maria matangihotekeka o ta uria ekaga mahinda ma tene. Na tutikumwihoka ni undu wa maria aratwikiire ira. Ona tutikumwirigirira Ngai uyu ni undu wa mana maria turarire muthenya wa ira. Tondu yesterday's manna cannot sustain us today. Umothe turehoka Ngai ni undu ni hinya wake. Tha ciake eruhagia oro muthenya. O kwaroka gukia keruhia tha ciake kuri ithue. Tunyitanire mitambo-ini ya kameme kayuka muingi muthenya wa umothe Sunday ya mweri 24 ari thinacara na ndagika 12. Kiugo gia gututongoria gikoima kuri thaburi 103. Goca Jehova we ngoro yakwa, kiria giothe kiri thiini wakwa goca ritwa riake itheru. Goca Jehova we ngoro yakwa, na ndukanariganirwo ni maundu mothe maria anagwika. Goca Jehova we ngoro yakwa, kiria giothe kiri thiini wakwa goca ritwa riake itheru. Goca Jehova we ngoro yakwa, na ndukanariganirwo ni maundu maria mothe anagwika. O uria ukurekagira mehia maku mothe, ona agakuhonia mirimo yaku yothe. Uria ukuraga moyo waku ngoro yakwa kuma irima ria gikuo, na agakuhumba wendo na tha tari thumbi ya unene. Owe ukuhunagia na maundu mega, nigetha wanake waku eruhagio ta waderi. Jehova ekaga maundu ma uthingu, na akarugamirira kihoto kuri aria othe ahinyiririe. Ni agicimenyithia andu a Israeli. Jehova ni muigua na ni mutugi, ndahiuhaga kurakara, niaiyuritwo ni wendo muingi, ndacirithanagia hindi ciothe ona kana agatwira excuse me, we ndacirithanagia hindi ciothe ona kana agatura arakarite nginya tene. Goca Jehova ngoro yakwa. Wow.
Hallelujah. Nikiama etithero turingiirwo ni mwathani gukorwo tukirite rucini rwa umuthi na tukionera muthenya wa magegania. Kiama turingiirwo ni mwathani. Rwimbo ruru turakwirwo ni Pastor Joan Wairimu. Oturaga ku Pastor Joan Wairimu kai wariganirwo ni nie. Aya rwimbo ruria twambiriria na ruo program rucini rwa umuthi twakwirwo ni Pastor Mary Masiken thegio muno atukwira rwimbo tugitara mawiko ma Ngai maria atwikire rucini rwa umuthi. Na nie ndaingira mitambo-ini ya kameme kayuka muingi na kiugo thiini wa Thaburi 103. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Wow, tiga ingehingirwo thiini wa kindu twetaga copyright ingiambia kuhura rwimbo bless the Lord, oh my soul, no ni tukurigwa thiini wa radio. Oh my soul, worship his holy name, sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Ngoro yakwa we goca Jehova, we ngoro yakwa, kiria giothe kiri thiini wakwa goca ritwa riake itheru. Muthamaki mwega, mumbi wa iguru na thi, Ngai munene wa nene, Ngai kihoto kia andu aria we wombire, Ngai wihuritwo ni utugi, Ngai wihuritwo ni tha, Ngai utendiraga na ithuĩ kũringana na mahetia maitũ, Ngai ũtũrokageria tha njerũ oro rũcinĩ, Ngai watũmbire na rĩrĩa tworanirwo nawe nĩ ũndũ wa mehia maitũ, we Ngai na ũndũ wa ũnene na ũkaru waku ũgĩtũma mũrũguo mũhuro wa riũa nĩgetha oke akue mũtharaba-inĩ, nĩgetha kũhĩtũkĩra process ĩtagwo redemption kana gũkũrwo, tũkũrwo kuma kũrĩ mehia maitũ, tucokanĩrĩrio kũrĩ we through process ĩtagwo reconciliation, nĩgetha tũtuĩke kũiguithania nawe. Na ũgĩka ũguo nĩ ũndũ wa gũtwenda, na gũtirĩ wa gũtarire agĩkwĩra atĩ ũtwoe kana ũrĩkanie na ithuĩ, tondũ we ndũtaragwo na ndũikaragio thĩ nĩ kĩama gĩgũtare. We ndũrĩ kĩama ũnyitanagĩra nakĩo ũkoiga ndĩ wa gĩkĩ na gĩkĩ na aya ndikwenda na aya nĩo ngwenda. We ũihũrĩtwo nĩ tha, mũnene wa nene. Nĩndakũinamĩrĩra niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, na nĩndanyitanĩra na mũthuri ũyũ wendete gũtũthikĩrĩria, nĩndanyitanĩra na mũtumia ũyũ wendete gũtũthikĩrĩria, nĩndanyitanĩra na mwanake ũyũ na mũirĩtu na ciana, tũgĩkwĩra atĩrĩrĩ mwathani, o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũtikenda kũriganĩrwo nĩ kũrĩa ũtũrutĩte, tũtikenda kũriganĩrwo nĩ marĩa tũgereirie ũgatũrũĩrĩra, tũtikenda kũriganĩrwo ngoro ciana inama tũkuĩrĩirwo nĩ andũ twendete, ngoro ciana inama tũhingĩte mawĩra nĩ ũndũ wa COVID-19, ngoro ciana inama tũrigĩtwo tũkũrora nako, nĩ tũkunĩkire kanua, nĩ tũikarire kũraihu na arĩa angĩ, ngoro ciana inama nĩ ũndũ wa kwaga, ngoro ciana inama nĩ ũndũ wa moritũ ma mũtũrĩre, no oro rũcinĩ ũkaga ũgatũhumba riri mwerũ, o rũcinĩ ũtũkiragĩrĩria tha ciaku, o rũcinĩ ũkaga ũgatwĩkĩra hinya. Ngoro citũ itikwenda kũriganĩrwo nĩ kũrĩa ũtũrutĩte, nĩ kũrĩa ũtũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. O ithuĩ tũratũraga mahinda marĩho twĩrirĩirie gũkarũrũngana makanitha-inĩ, atĩrĩrĩ mwathani, kumbe maũndũ maritũ matitũraga, no we arĩa makwĩhokaga nĩ mahotaga kũrũgama magatũra. Ngoro citũ itikwenda kũriganĩrwo nĩ kũrĩa ũtũrutĩte na ũgatũkinyia, ngoro citũ itikwenda kũriganĩrwo kwĩ hĩndĩ tũtangĩoimagarire kuma kaũntĩ no tũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ, ngoro citũ itikwenda kũriganĩrwo atĩ wega waku nĩguo tũkinyĩirie tũkahota kumagana, andũ aitũ matingĩraingĩrire ndege moke kana mathiĩ, ngoro citũ itikwenda kũriganĩrwo atĩ nĩ ũtwĩkĩte wega. Ngoro yakwa goca Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa anagwĩka, o ũrĩa ũkũrekagĩra mehia maku mothe,
na agakuhonia ndwari ciaku ciothe. Uria ukuraga muoyo waku kuma irima ria gikuo, agakuhumba wendo na tha tari thumbi ya unene. Ngoro yakwa ndukanariganirwo, we wikaga maundu ma uthingu Jehova. Ngoro yakwa ndikanariganirwo, ukarugamirira kihoto kia aria hinyiririe. Ngoro yakwa ndukanariganirwo, ni wamenyithirie Musa njira ciaku, nacio ciiko ciaku ukimenyithia andu a Isiraeli. Ngoro yakwa ndukanariganirwo, Jehova ni muigua tha na ni mutugi, ndahiuhaga kurakara na ni aiyuritwo ni wendo muingi. Ona ndacirithagia andu hindi ciothe na ndaturaga arakarite. Ngai ndukire munene, we nduturaga urakarite ni ithue. We ndututuagira kuringana na mahitia maitu. We uiyuritwo ni tha, we uiyuritwo ni riri. Rucini rwa umuthi ni uratucerera, tugigutugiria na tugikwambararia. Ndoiga atiriri Mwathani, iguru ni riaku, guku thi ni gwaku, ithue turi aku. Ceceni ino ni aku, andu aya ni aku mari Kenya, andu aya ni aku mari nja ya Kenya. Riu cerera umwe witu, utuhihiririe miumo ya hinya mweru, utuhihiririe miumo ya utugi mweru. Haria makomete mathibitari na micii mari arwaru, ni ndametiria kuhona na ni ndatangatha ni ahonu. Aria ngoro cinamite ni kieha, ndatangatha ni magia hinya mweru. Iguru ni riahinguka na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Maundu mambie gucenjia na ni mambiririe gucenjia, na riu ni ihinda ria guguthathaia wewe iguru muno. Ni ihinda ria gukuinamirira we mutheru muno. Ni ihinda ria gukuinamirira we kihoti wa Jakubu. Ni ihinda ria gugutithia we munene wa anene. Matura-ini mothe thikiriirio, oya ngumo, oya riri, oya ngatho, oya gitio. Gutiri uhana tawe munene wa anene, wionanie njaguoho thiini wa ritwa riaku itheru. Ndahoya na gucokia ngatho, riu twahoya twitikitie Mwathani utuigue. Mwathani ni twaguthaitha utuigue, na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru ni gutuike guo. Haleluya. Tugithathaia Ngai uyu iramba kurere.
love it. Thank you, Pastor Joan Wairimu. Ndenda twiharirie guthathaiya Ngai uyu. Tugithie na mbere na kumathathaiya na ngwire program itu gukorwo ihana atia muthenya wa umuthi. Good morning, ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans. Haria hothe uthikiriirie kameme kayo kamwingi. Ni ngwenda gukwira rucini rwa umuthi ati ni ngunyitite ugeni muno on behalf of Kameme FM. Ngunyitite ugeni guku gwa Kameme kayo kamwingi nigetha Sunday no ya mweri 24 wa 10 mwaka wa 2021 twigwatire wega na utugi wa Ngai tondu titheru ni kiama turingeirwo ni mwathani we okorwo nduri waingira hakarumu kahingirwo ati ni quarantine na ndungiona muthuri okorwo ni uri muthuri kana wone ciana okorwo ni uri ciana kana wone mutumia waku okorwo ni uri mutumia kana wone andu anyu okorwo mariho ambia kwira Ngai ni kiama uringeirwo ni Jehova. I've been there. Na gikorwo na wanakorwo kuo uhingeirwo no ugicoka ukiuma wena hinya urugamite ta wa ngonjiri ugane kiama uringeirwo ni Ngai. I have been there. Ngai ajigaga position ine imwe nigetha ngorwo ngereire maundu ndatua kwariria andu kumiriria andu ngakorwo ndina experience ya maundu maria magereire. Agikorwo uthikiriirie wi thibitari ukinyete ru muico waku Ngai twathoma kiugo giake uria we ukuhonagia ambia kwira Ngai we niwe uhonetie ndukamwe mathani ukauhonie ni akuhonirie tene muno atumire Jesu na mubango wa gukuhonia na kuhonia kuhitukira kuhurwo kwa Jesu mutharabaini nikio tuhonaga na ndukariganirwo kunyitanira hamwe nani thiini wa Holy Communion kana giathi kana the Lord's Supper ikirugama thaa 2 ni ahodanagia mutumia uyu uraria ndagika eno uyu riu nie ndiraria ahonirie cancer in my womb, you know, nyongo ya mwana na murimu nie ngehonio na mwana ucio wari kuo thiini tondu ari arutwo ateo ni ara celebrate miaka 16 njaragia maundu maria nie ngereire nigetha tugie na kirigiriro na mwihoko thiini wa Ngai ni kiama uringeirwo ni Ngai gukorwo wi hau. Okorwo urituhirwo ni muturire ni undu wa nyumba andu ingi mandikaga na manyandikagira ndire na rent ndanahingirwo na ngaikara kuguo thiini na ni hingirwo nyumba iyo na no ndigitwo ngorora nako na no ndathathairie Ngai na ihinda riu no riokire rigithira tondu gutiri undu uturaga muritu. Tough times never last but tough people do. Koguo kwi Ngai wa ihinda ringi ira Ngai ni kiama wina gwa guikara nikio remetwo kuriha haiko thikiriirie urituhirwo ni kwanyu urituhirwo ni gwaku urituhirwo ni maundu wira-ini. We have all gone through similar situations. Twambirwo ni Ngai undu ati gutire mundu ugeragira maundu maritu wiki andu mageragira maundu matiganite no maundu maritu matituraga. Ladies and gentlemen, gimunyita ugeni muthenya wa umuthi nigetha tuingire thiini wa level ingi ya gutaukwo ni maundu ma Ngai nigetha tuthie to another level ni tondu ndungihota guthie level utoe Ngai. You cannot experience God to a level that you do not know him or to a level that you don't understand him. Ndungihota ku understand, ndungihota ku experience wega wa Ngai revo otamwe no ginyanagia wambatirie capacity ya kumenya Ngai nigetha uhote ku experience maundu meru thiini wa Ngai ni igana mero hoine maranyitani ati anduroiga. It is the level that you know God. Mundu experience aga Ngai na atoranaga na Ngai kuringana na level ria amwe. Okorwo uwe Ngai 10% maundu maku mari gikoragwo makindirwo namo in the 10% uwe Ngai. Ukimenya Ngai 20-70 tutingihota kumumenya 100%. But you are going to experience God and his greatness to the level you understand him. Hallelujah. Oginyanagia twiririe kumu understand na twiririe kumwenda tondu level ya tumutiite niyo level ya tumwionagira unene wake. Level ya tumuwe, level ya tumuigite thiini wa miturire itu. And today is going to be bigger, better. Andu aria marekordaga kana aria mandikaga handu, get your pen, get your notebook ni tondu itaha ria moyo tigute. Na rio ritwa ria Ngai rirogocwo na rirotugira. Uthikiriirie Kameme kayo kamwingi wi thiini wa county 47. Which county are you? 47 counties. No muthi kuri andu irathimo ciambiriirie kuharuruka ndagika ino.
ugatani mundu gatagia tani. So othikiririe Kameme from different parts of this nation. Gakonyita ugeni on behalf of Kameme FM fraternity na gakwira we haria hakwagireire. Ikara wetereire nigetha wigue kiugo kia Ngai gigutware level engi na rio ritwa ria Ngai ria barario na ritugerio. Ladies and gentlemen, othikiririe Kameme we nja ya bururi wa Kenya, kuraihu na Kenya, different parts of Africa. Kwambia na Somali tondu niturahoera Somali wiguithanio wa Kenya na Somali. No ria wothe ubangitwo ni mucukani ndoiga ndukuhanika in this generation toria Ngai aturaga muoyo. Mundu witikitie Ngai ni ekaga manene uga ameni. Ucio ni wahinga na hau ni twaima. Uthikiririe Kameme we Sudan, we Uganda, Tanzania, wapi kwingine, South Africa, donie muri aingi muno, Namibia, all over Africa. Ni gwenda unyandikire menyithia kuri uri in Africa. Uthikiririe Kameme ngoiga Ngai arokurathima. Hii sio kutupa, you cannot lose it. Uthikiriria Kameme ni gukura thiini wa Ngai. Get ready for the supernaturals. Nake Ngai aheo ugoci. Uthikiririe Kameme kayo kamwinge we different parts of Asia. Ngiambiriria na kuria mwena wa Qatar. Andu a Qatar nio manyandikire tene. Saudi Arabia marokire tene kuria kwa Jenken tene biu. Dubai marekuwa, Kuwait they are there. Andu aitu mwathire kuraihu na Kenya na mutionaga makanitha tondu gugutiri makanitha ma kururunganwo ona aria mathiaga hanini mehithite amwe. Thank God for those who are in Dubai. Na riu mwathikiriria Kameme ukaigua kiugo gakura, ukaririkana kwanyu, ukaigua mohoro, ukaigua kiugo kanyitana na andu akwanyu, ikara mitambo-ini no menyere bweria ukumenya Ngai nio ukuhota kumu experience. God bless you. Tuned from Asia. We uthikagiriria Kameme kuma Europe, different parts of Europe. Ngai arogutuga na gwike wega tondu kuri na radio nyingi ungithikiriria, but you chose to reason radio iria kuririkanagia kuria waimire. It is like during the captivity of Israelites, hindi iria marutirwo Juda magitwarwo Babylon, no maikaraga makiinaga nyimbo cia kuria moimite Ramako he na riu maririkanaga. Mundu ni ekenaga akiririkana kwao na akigua maundu makwao na akigua matura makwao makigwetwo. So tuned from different parts of Germany, different towns and cities they know Germany, Netherlands. Kuria guothi ole, please, can you hear me? Nancy wa Mamito, can you hear me? Everin QQ kawathire kudurega go commenting uthikiririe Kameme kayo kamwinge. Nance mudo wetwo, my sister Ann Mula, you tuned. Baby Alice, are you there? The Maivas, Ngai aromutuga na mwike wega. Evans, thank you so much. Italy, Gayaromo tuga inyu mwedete Kameme na mwekondo kuraihu na musie. Belgium, you are special people. London, inyu muri agoro muririkanaga kuria mwimire na mukanyitanira hamwe na ithwe. Wega wa Ngai uromo igana this great morning in Jesus mighty name. England, different parts in Britain, wega wa Ngai uromo igana. Thank you so much. Sweden, you are tuned and I love it. Wega wa Ngai uromo igana. Inyu mwimire goku mukiumagara mugithia Australia. Melbourne, Gayaromo adima Perth, Gayaromo ekawega. Matura matiganete, different cities, Victoria, different cities of Australia. Na nemuririkanaga mishie mugathikiriria program ya Itahari ya Moyo. It is not in vain, I can assure you. Ikarathi weterere kuria na kunywa, ngoro yaku egie hinya na uhote guthie na mbere. Mukiumagara mugithie kuria United States of America, different states kuma kundu nyendete gwetagwo Atlanta, Georgia. Wega wa Ngai uromo igana. Aromo tugatira Virginia, thacia Jehova iguru rianyu. Arizona, thank you muno. Wega wa Ngai umigane. Pennsylvania, who is that? Grace Karungo, thank you. Akona thini wa YouTube kuma PA. That is Pennsylvania, Delaware. Oh my God, wega wa Ngai uromo igana. Seattle, Dani kabisa, thank you. Texas, nidake na muno. Kansas, Mirengos, wega wa Ngai uromo igana. Ukorwo muthikiririe mwena ucio, thank you. Maryland, muko wengi. I can see Ontario, Canada. Oh my God, muthikiririe Kameme. Lucy, asanti. May the Lord bless you and keep you. Nyundo wa kwenda Kameme mwekoraihu. Benson yorajira, nidirio haha Kirifi, goiga Ngai aromo tuga. Mwimire
nginya mugethie nja ya bururi wa Kenya, Massachusetts, Boston. Thank you so much Florence. Wega wa Ngai oro muigana ni undu wa gutwenda na gututhikagiriria. Riu hinya wa Ngai uria watumire Kristo oime kuri ari akuo oroima orafuro kuma handirareria ndeto cia Ngai ugathiururuka kuria guothe muri matura-ini Kenya na kuraihu na Kenya everywhere. Charles Jenga orajira niko Kisumu dara. Wega wa Ngai urokuigana. Karemani from wapi? California. Who is that? Wega wa Ngai oromuigana. Get ready for the supernaturals. Ndimwire kaundu na rio ritwa ria Ngai ria murwo ona rigocagwo. Reke ngwire kaundu. Ngai anakuruirira bara nyingi kuma kuria umite kinya hari uri umuthi. Caroline Waithera, thank you. Mother Wajiko Dubai, asante sana. Malawi, my God, who is this from Malawi? Ritwa riaku ndona kiandika wega ritirathomeka. Ngai anakuruirira, he has fought many battles throughout your life. Oigakinya hari okinyite muthenya wa umuthi. Ngai anakuruirira bara nyingi o tori ananduirira nie. Oranyandikira kaje wakujirutaga hinya uyu ku ti wakwa. Ti wakwa. Thank you. Alice, Kansas City, I salute you. Eya kurathime ni undu wa guthikiriria. Hinya uyu ti wakwa nie wakwa na ndungindehire mitambo-ini. Oklahoma, Shiko, thank you so much. Ann Kariuki, Indiana, thacia Jehova iguru rianyu. Hinya wakwa ndungihota kwaria uguo ndiraria. Hinya wakwa na ndunginduta gwitu undehe haha. Hawaii, Rose Jogona, mami I miss you na nitukwaria unjire uria mwanake wakwa hana. Macharia wa muthurua Ngai arokurathima. Beatrice Mugai, London, thank you muno. Dorothy Kamudia, from where? We hinya wakwa ndunginjiga haha hote kwaria maria ndiraria. No hinya uria ndirahuthira riu ni uria hinyiirwo ni Ngai. It is that which God has given me. Nigetha njarie ndeto ciake. Ritwa riake rirogocwo. Toria Jesu Kristo arugamirie makombe. Akiuga peace be still. Muthenya wa umuthi turi na makombe maingi muno turugamirio ni Ngai. Tuli na makombe maiki no cio wi Khartoum, Sudan. Send it again nagetha nguone wega. Peter Jega from Saudi, thank you so much. Tuli na makombe maiki muno turugamirio ni Ngai nigetha we na nie tuhote kurugama muthenya wa umuthi. Makombe maiki muno makiria turugamirio ni Jehova. Mam dida kumenya again from Hawaii about James. I lost the number, na dona message Hawaii, so I need to know how James is. Ladies and gentlemen, uria nie nawe tuhana muthenya wa umuthi, tuhana uguo ni undu wa kurugamirio makombe ni Ngai. Makombe mokire ta muyuro, ta ikombe riri nene ritagwo COVID-19. Rinene ritagwo tutingithie kesha, ndararire kesha iyo. Michelle Wiko, I am telling you, nie die ndagoca uria ndagocete. Maundu mokaga magithiaga. As we continue with the protocols ya COVID-19, ndenda gukwira the storms of life don't last forever. They don't last. Makombe ma muturire matituraga mokaga na magathie. No oigire ati everything has to be smooth for us to get to our destiny. Who said everything has to be smooth for you and I to get to our destiny? Things don't have to be smooth, ladies and gentlemen. Tomuhaka muturire okorwo maundu mothe ni very smooth. Nigetha tukinya kuria turathie. Ni kuri makombe na ni kuri marurume. Makoraga mundu gwitwo Yusufu thiine wa Biblia. Makorire Musa thiine wa Biblia. Makorire Danieli thiine wa Biblia. Makorire mundu gwitwo Isaka. Makorire mundu gwitwo Elijah thiine wa Biblia. So many people thiine wa Bible makorera irwo ni makombe ma muturire. No uria Ngai abangite iguru riao no wakinyanire. Ladies and gentlemen, who said everything has to be smooth for you to get to your destiny? Ndatangatha ugi mweru hinya mweru wega wa Ngai iguru rigitutia na ithuĩ ngoro ciitũ ikiuga Jehova tutikenda kuriganirwo ni kurio turutite na kurio tukinyitie. Na nikio rucini rwa muthi turoiga nasema asanti ari gwa Kameme kayo kamwingi thinacara na ndagika 44 njitagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Praise the living God.
get ready kuhe mufango wa muthi ukene makiria. Who say Muriithi Richard wa Keki, love you my son. Nakushukuru wewe, umenitendea makubwa. Nainua jina lako, natukuza jina lako. Unastahili Baba, unastahili kuinuliwa, unastahili sifa na utukufu. Wewe ni wa ajabu. Oh, umenilinda Baba, umeniponya, umeniinua, umenibariki. Oh, haleluya. Jehova Jireh, nakuinua, nasema asante Baba, asante kwa wema wako, nakushukuru. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na ni mwisho, hakuna mwingine Baba. Oh, haleluya. Nakuinua Baba, nakuinua na kutukuza. Asante kwa fadhili zako nasema
morning, praise the living God. Haria hothe uthikiririe kameme kayuka muingere thinacara na ndagika 49 guku ni gwa kameme kayuka muingi na turi rathimira ni Ngai so far so good na ni gukwagira kinya muno makiria tondu riria cia Ngai irario ni kwagiraga muno makiria. Ladies and gentlemen, wow, gacokia ngatho ndona email ya mundu retwo engineer namu, yani usharudi hata bila kukuona. Aya usharudi thengio muno thikiririe kameme kayuka muingi wi mwena wa Somali. SMS gaciona, email nicio icio, aya ngaruthiriria Facebook, ngaruthiriria YouTube yothe ngoiga thank you so much. Mitambo-ini ya kameme kayuka muingi reke ngwire undu, ladies and gentlemen, itigaritie ndagika 11 nagetha irugame turihe bill hanini irugame thaa imwe tukorwo tukigua mohoro umuthe maundu maria tuguthie na mbere na kuigua tukwamba gutaukwo. Ririkana tutanoka muthenya wa Sunday na Sunday enge ni twambiriirie ku understand kana gutaukwo ni uhoro wa the fall. Wangojiri, what are you talking about? The fall, uhoro wa kugwa uria twaguire mehia-ini. Riu kwenda gukwira kaundu kanini kegi uhoro ucio na ndikarikirie muno makiria na ndukana miss maria njugaga tondu njaragia maundu marito na ni kuhenanagio kumwe kana gukario kiundu ukaga gukorwo ndura understand wega. Wathikiriria make sure ni understand kana urie kinya kiuria ni ngacokera ringi. Murithi wage kithengio ni ndacokia ngatho my son. Haya tukurora riri, the state of man. Today we speak about the state of man and God. State ya mundu na Ngai, uria mundu ahana, the nature ya mundu na nature ya Ngai. Todo ni kuri contrast. Holiness ya Ngai, God's holiness, ila contrast with our sinfulness. Wangojiri uguo ni kuga atia inywe ni nywe mukunjira na nywe mwathomire githungu kungira amwe mumesoma zaidi, and I need to understand this better kuma kuriwe. Uhoro wa holiness ya Ngai, utheru wa Ngai, na nitukuario mothe na tukiaria ucio theru wa Ngai agikorwo hari undu kuremeire muturire-ini ndagika ino wigwatire kiama giaku tondu andu makiario theru wa Ngai kana ria turario theru wa Ngai. When we are talking of the attributes of God, undu ucio Ngai ari uhanikaga kuri aria metikia na mamumenya na aria matamburite uguo. Ni twaragio horo tukoiga we mutheru na tukaina guthera we mutheru we kumagio ni aseruvi na kerafi na thuria ria merogo herenana. When we talk of God's holiness, utheru wa Ngai, hihi ni tutaukagwo nitake kiu na ni uria kuhana. It can only get better. Utanathie guthoma kundu kungi ndegera matu na getho nyiti horo wa contrast ino na aria moi guthoma thomete muno manjire ritwa ringiria contrast ni comparison, diversity, disagreement, divergence, variation. Tugitua kurora horo wigie compare kuringithania tondu hatire kuringithania. And I love this. Esther Jiro Kuma team Germany, thank you God Segnedish. Macio ni tukurora rucini rwa umothe the God's holiness na tucoke turore horo wa our sinfulness. Haya tucoke turore atiriri tuone atiriri that gutari tha cia Ngai, without mercy from God we all would be judged. Gutari tha cia Ngai ithuothe ni gutwirwo tungitwirwo cira. Wangojiri cicio imako ukubatara guikara mitambo-ini uthiere vwenge ya kumenya mwathani. Team Doha, God bless you so much. I can see Eric there. Thank you Eric. Mutikana hitukirirwo no korwo mwikuraihu na micii. At the same time tugithie na mbere rucini rwa umothe ni tukurora kindu gitagwo ku imagine. Ni tukurora is something to do with imagination. At the same time ni tukunyitana thiini wa Holy Communion na turioho ni gukwira horo wa ancient hatred. Nyuri waigua kiundu gitagwo uguo ati roro ni rumena rwaimire tene. Wangojiri tigai gutukirira ithu tuikaraga uguo tondu rumena roro rwaimite kuraihu, ancient hatred. Na ni ndaregana no horo ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Can we get back now nigetha to understand uhoro wa holiness ya Ngai? What does it mean? Mitambo-ini ya kameme kayuka muingi tigaritie ndagika cigana? Ndagika 7. Reke iturihe bill kidogo.
Kemenyithio ni Dhahabu Lands Limited. Dhahabu Land Limited ni marawitira brotisha 50 by 100 iria ciri kundo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotishi cie thiini wa project iretwo Fit mubira thiini wa K24 Magai, Maria Goro.
Kayuka Muingi nditiga kuga baba ni unjo ni wega tondu ni unjo mbere uria ndiwe ni ndacokia ngatho mbere kota ngina uno we no kunjindurira uranjindurira njikaga ire itagwo humming aya humming uthira mbere uya kugeithia kwira atia Tijo muthuri tijo guthai aya ni gwa Kameme Kayuka Muingi na ni thaa imwe na ndagika imwe reke tuigue moro mathaa imwe na njogu ya Wachira Kiambu County iria iramenyithia andu othe mena miako ya manyumba na aikari othe ya Kiambu ati afitha ao ni mambiriirie birigiceni ya guthuthuria miako kana ni igereirio njira iria ciendekithitio nigetha ihitukio. Thirikari ya Kiambu County irenda gutigirira kwina wagiriru miako-ini wa kugiririria mogwati ma kumomokera andu maria mangirehe ikuo wonje wa miri ona wanangiki wa indo utari githimi. Andu ni marorio na gitio manyitanire na thirikari ya Kiambu County nigetha tugiriririe mogwati na mitino itari na njira. Ene manyumba ni marorio magena maratathi ma kuonania nyumba cio ni hitukia uria kwagiriire miako-ini niguo mahuthie wira wa guthuthuria. Kiambu County urutagwo mwiruti kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muingi ukireherwo ni internet banking kuma Cooperative Bank. Hiyo ni jambo mzuri sana, lakini tungehimiza madereva wetu wawe waangalifu. Nyakati za usiku ni hatari sana. Hatuna haja na fujo. Kila mtu akuja auze sera yake. Ni kweli ama si kweli? Deputy seat is not a seat you can declare candidature for. And I can tell you standing here, nobody has requested me to be their deputy. Tuweze kujiandikisha kabisa vijana, tujiwakilishe katika uamuzi wa uongozi wa nchi hii. Oma, weigirire Ministry ya Githomo kurietanirie watho wa kugiria bathi cia mathukuru gukomborithio kuri muingi na igongona ria kinduire ria gutherithia bara ya King'ero guthii Zambezi gutafanio. Ukiri mwega kuma Sociani nginya Segera ni gicigo-ini mbunge kia Laikipia North uria uratonyitira ngengeco-ini cia 99.4 FM ni mohoro ma thaa imwe ruciini kuma Kameme njitagwo Njogu wa Wachira. Ministry ya Githomo ni uritio guteaniria watho wa kugiria bathi cia mathukuru itigakomborithio muingi ta uria mwandiki witu Ndegwa Gathungu aratariria. Kia ubunge gia Karoreni Paul Katana yoritie minister wa githomo guku bururi-ini George Makoha atianirie watho kurigiriria ngari kana bathi cia mathukuru gukomborwo ni muingi. Akiaria ari mwena wa Karoreni, Katana niaugite mbeca iria cionekanaga kumanaga na gukomborithio kwa ngari ici nicio ihuthikaga hari kuramata ngari ici o hamwe na hari marihi ma matereba. Ilitolewa na waziri wa elimu Bwana Magoha kusema kwamba zile basi kama hizi zisikodishwe kufanya kazi nyingine. Mimi ningesema zisikodishwe kwa mambo ya siasa, lakini ile gari itataka mafuta, dereva atataka kulipo. Kama watu wanahusia kukodisha ile gari ili tuweze kupata mafuta na tuweze kulipa dereva, kuna makosa. Hamwe nao Katana nioritie minister Makoha etikire kunyitanagira na anyitite miti-ini wa sekta ya githomo kuma ituri-ini ciothe guku bururi-ini na makiria matura-ini. Maana ikiendelea vile gharama itarudi tena kwa nini? Nyinyi wa sasa. Sasa faida yake kununua ilikuwa ni nini? Kwa hiyo tunamwambia Bwana Magoha kabla hajatoa directives afanye consultation with stakeholders. Tumwambie ile ambayo iko huku chini. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi kuma Gicũa-inĩ kaunti ya Kilifi, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Atongoria kiama kia ODM kaunti-ini ya Nyeri ni mehitite kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na gũtigĩrĩra nĩ metĩkĩra kwĩyandĩkithia kura na njĩra nene thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo ta ũrĩa mwandĩki witũ Gichuki Wang'ang'a aratarĩria. Thutha wa gũtabania mũcemanio na mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni mwena wa Chaka, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Nyeri Martin Wachira Maina oigĩte makũhũthĩra kĩgĩna kĩao kĩũmbe gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ na gũtigĩrĩra nĩ meyandĩkithia ta aikia a kura. Na ũhoro ũkoniĩ kwandĩkithia andũ
mwena-inĩ wa kĩama nĩ twanjĩtie mikakati ĩyo. Gũtirĩ handũ tũtarathiĩ tũkĩhingũraga obici, gũtirĩ handũ tũtarathiĩ tũkĩheanaga mabuku ma registration, tũkĩheanaga kodi itũ ya kũregister andũ ya kĩama, tondũ rĩu maũndũ ma registration nĩ mahũthire. Wachira oho igĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa aikaria gĩtarũ gĩkĩ kũnyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga rĩ ta njĩra ya kũmũcokeria guoko nĩ kũrũgama na gĩcigo gĩkĩ. Na nĩ tũrenda tũkorwo na ũrugarĩ wa kĩama na nigetha tuhote kwendia kĩama gitu na tuhote kwendia nginya mũtongoria witũ Raila Amolo Odinga, nigetha rĩrĩa akauga nĩ akũrũgama officially tugakorwo tũrĩkĩtie wĩra. Ithuĩ twetereire kũigua nĩ atangatha officially atĩ nĩ akarũgama na tũmũnengere ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Mbeũ njĩthĩ angĩ nao magĩthiĩ na mbere na kũgathĩrĩria Raila Odinga ta mũtongoria wĩna kĩoneki kĩnene kũrĩ bũrũri ũyũ. Nĩ ndĩroria yuthi othe mangĩyumĩria moe kura, mũndũ wothe aumire yandĩkithie ta mũhũri wa kura, nigetha come 2022 tuthure baba, tondũ baba niwe turona ena mwerekeo ũrĩa mwega harĩa ayuthi turenda gũkinya. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ Raila Odinga erĩgaicĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ na akĩamũkĩrwo na njĩra nene. Kuma itũra-inĩ rĩa Chaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Gĩcoke wa Ng'ang'a. Ateti ngũrani arĩa megiritanagia na kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie kĩama gũgathingatithia kĩĩranĩro gĩakĩo kĩgiĩ ithurano cia wamũrani gũkorwo irĩ cia ũma na waragania. Rĩrĩ ningĩ morĩtie mũingĩ kwaga kũgonderera kwĩyandĩkithia kura ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Kĩama kĩa UDA kũhingũra wabici kaunti-inĩ ya Nyandarua, arĩa mararũĩra itĩ ngũrani na kĩama gĩkĩ magĩtongorio nĩ Simon Ng'ang'a kana Unico kuma Ndaragwa, maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene kĩama gĩkĩ nĩgĩeka ithurano cia wamũrani na njĩra ya ũma na waragania. Turakora rĩngĩ kituo ka BVR kamwe ka registrate mũndũ ũmwe, tukona resources icio nĩ ta kũra irora, tondũ IEBC nĩ irehete mũndũ hau ĩgacoka ĩkamũrĩha mũcara, no gũtirĩ andũ maraumĩra kũ register, na nĩ tũĩ kinya nomination to nĩ iroka cia kĩama, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkahenengerio certificate ũguo erwo atĩ ĩno nĩwe ũrarũgama gũkũ. Nĩ kĩama kĩna waragania, tũtikwenda kuona ta ũrĩa tuonire 2017 andũ makĩheo atĩ tondũ kĩama nĩ popular, andũ makaheo kana makagũra certificate. Arĩa marũgamĩte na kĩama gĩkĩ maugĩte matingĩenda kuona mahĩtia ta marĩa manekwo hau kabere ithurano cia wamũrani igĩkwo na njĩra ya ngungo. Amaretwo njĩtagwo Isaac Bayo wa Kamau kuma itũra rĩa Gĩthiũrũ ward, na ndĩna mwĩhoko kĩama gĩkĩ gitũ kĩa UDA nĩ gĩgeka nomination cia free and fair, tondũ nĩ nyonete nĩ gĩkĩrĩte foundation na kana nĩ gĩkĩrĩte mĩthingi mĩrũmu ya gũtigĩrĩra atĩ siasa citũ kana nomination citũ itigakontrolwo nĩ andũ kĩũmbe, no nĩ igakontrolwo kuma executive kuma kũrĩa igũrũ citongoretio nĩ naibu wa rais. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Athuri a kĩama kuma gĩcigo mbunge gĩa Kabete nĩ matabanĩtie igongona rĩa mwanya rĩa kĩndũire rĩa gũtherithia barabara ya kuma Kĩng'ero gũthiĩ Zambezi nĩguo kũmĩeherania na mĩtino ya barabara ta ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana barabara-inĩ ya Waiyaki makĩria mwena wa Kĩno, ĩrĩa marauga ĩkuĩrĩire makĩria ma andũ 40 kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie gwakwo, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Wanjikũ aratarĩria riboti-inĩ ĩno ya mwanya. Nĩ ndundu ya athuri a kĩama kuma gĩcigo mbunge gĩa Kabete hĩndĩ ya gũtabania igongona rĩa gũtheria barabara ĩrĩa ĩrĩkĩtie gwakwo nĩ thirikari nene kuma Kĩng'ero gũthiĩ Zambezi. Gĩkeno nĩ ũndũ wa barabara ĩno twakĩirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũkĩmĩthaitha ndĩgatũrehere mũtino, ĩtũrehere gĩkeno na ĩtũĩke ya gũtũma maũndũ ma itũra rĩrĩ mokĩre. Gĩtũmi kĩa igongona rĩrĩ nĩ kwĩgũtania aikari na ahũthĩri a barabara ĩno kuma kũrĩ mĩtino ya barabara ĩngĩonekana kũrũmĩrĩra mĩtino ya mahinda kwa mahinda barabara-inĩ ya Waiyaki mwena wa Kĩno, kũrĩa aikari maugĩte makĩria ma andũ 40 nĩ makuĩrĩire barabara-inĩ ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie gwakwo. Twathaithia nĩ andũ acio nduthi, twathaithia nĩ mũndũ ndakanahutio ndakanagũthwo nĩ bara ĩno, Ngai atũmenyerere, twaita thakame bara, twera Ngai thakame ĩyo twaita ya mbũri ndũkaneke ya mũndũ itĩke bara ĩno. Gĩtũmi kĩngĩ kĩa igongona rĩrĩ nĩ gũcokeria ngatho thirikari na makĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa barabara ĩno ĩrĩa maugĩte
nĩ ya mbere mwena ũyũ na kũrĩa manĩrĩire gũkorwo marĩ thutha wa president. Na twacokeria Ngai ngatho na Uhuru wa Muigai wa Kenyatta arĩrĩ kuona wero nĩ ageririe nĩ gũtũhe bara na ithuĩ ũhoro wa Uhuru tũtireciria ndio ũhoro wa mũthamaki ũcio witũ. Mĩtaratara ya ũndũire ũndũ ũmwe na ya kĩrĩkanĩro ikĩrũmĩrĩrwo hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Kahuho Kabete na rĩa gucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩa andũ arĩa macokanĩrĩire na kũhoya hamwe. Tongoretio nĩ athuri a kĩama makehinga thikũ 8 nĩgetha moke matabanie igongona rĩrĩ makaruta ngoima ĩgaitwo thakame nĩ ũndũ wa gũthaitha Ngai. Mbũri ya ngoima nĩ thĩnjĩirwo barabara-inĩ ĩno, thakame yarekwo ĩitĩke barabara-inĩ. Athuri aya macoka meherania nyama ya kũrĩo nĩ andũ na nyama ya Ngai na ĩrĩa ĩcokire gũcinwo mbere ya nyama ĩrĩa ĩkũrĩagwo nĩ andũ. Tuoyaga ngoima tũkareha bara gatagatĩ tũkamĩtũra thakame ĩyo yothe ĩkanyuo nĩ bara tũkera Ngai ĩtĩkĩre thakame ĩyo nyuo nĩ bara tũkaneke ya mũndũ ĩgaitĩka ũguo ya mbũri yaitĩka. Imana nyama cia Ngai nĩ mũigua rathoma kĩrĩkanĩro na nĩtũmũheire na ciuma harĩa ciothe twamũhe onake rĩu nĩ mũhũnu na arĩa a mbere itũ nĩ arĩte. Aikari nĩ matũgĩire igongona rĩrĩ na njĩra nene makiuga marĩ na mwĩhoko mwene Nyaga nĩ amũkĩrire igongona rĩao na arathima barabara ĩno. Koguo athuri acio mathaitha Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩtũkuona Ngai nĩ egũtũigua. Tũretĩkia atĩ Mwathani nĩ egũtũigua na hatirĩ maũndũ moru megwĩkĩka bara ĩno. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ. Na mũthia mũingĩ mwena wa Kaicakun wodi-inĩ ya Igwamĩtĩ mwena wa Laikipia nĩ ũkaĩte nĩ wagi wa thitima. Makaire wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu kĩa Laikipia West Patrick Mariro gũtangĩkĩra makaya mao megiĩ gũtambĩrio hinya wa thitima makiuga matũire nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Kwa sababu tunaona upande hiyo ingine kuna stima. Ombi letu kwa mjumbe wetu ambaye ni Mariro, tungeomba tu atusaidie. Hata Mariro anajua tu mambo kila siku, sababu tunaelezana hiyo kitu kila siku. Sasa pande ile iko stima, lakini kwetu hakuna stima, kwa sababu kwa upande hata kama unakaa sasa hapa, si unaona pande iko stima, lakini kwetu hakuna stima. Mimi naambia Kehuro na Mariro watusaidie kwa upande wa stima. Huyu upande wetu hata kama sisi ni wa Kenya, lakini upande wetu kweli kabisa tunakaa kama sisi ni wanyama. Ndio watoto wetu waweze kusoma. Juu watoto wetu wanataabika wakisoma. Ukinunua hata kama ni mafuta taa, inaisha hata mtoto hawezi kumalizia ile notes amepewa na mwalimu. Nĩ mũthia wa gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro ma thaa ĩmwe mohoro mangĩ gũkũrehera ciĩhanda thaa ithatũ njĩtagwo Njogu wa Shida. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ internet banking kuma Cooperative Bank. Rĩu to nginya ũthiĩ bengi nĩguo ũhingie mabata ma bengi. Angĩkorwo wĩna account na Cooperative Bank, wĩyandĩkithie internet banking ũmũthĩ. Ũkenera motungata ma bengi ta kũruta mbeca ATM-inĩ ona ũtarĩ na kandi, kũiga na gũtũma mbeca, kũrĩha bills ta thitima, maĩ, money transfer na mangĩ maingĩ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kwĩyandĩkithia internet banking, ingĩra rũrenda-inĩ www.coopbank.co.ke ũrũmĩrĩre makinya na warĩkia kũihũria nĩ ũgũtũmĩrwo email kuma Cooperative Bank nĩguo wambĩrĩrie internet banking hau. Internet banking kuma Cooperative Bank.
no aduaga mitabone akameme kayo kamwige welcome itha ria keri thutha wa kunyitana nawe kuma thinacara na riwirugamite wega thaa 1:18 it is 7:18 in the morning muthenya ni muthenya wa kiumia ne mwega. This is the song of the month. Rwimbo rwa mweri oyo ruria rumirite muno na rwetitio muno ni rwimbo ruru na ndaruthirie ngona aria marwetitie muno ni andu a Presbyterian Church of East Africa. Mambiriirio ni kanitha wa PCA mwena wa Kangemi tondu rwakuyo ni Njenga wa Kigoco. Njenga ndiagikenie ni undu wa gukumenya and I love it. Ashirika nyini metetie muno ndona ashirika ngia kundu gugwetwo iko wapi hapa PCA Baraka Church Kiganjo parish mwena wa Thika. Parish ya Thika hamwe na mutungatiri Reverend Nicholas Bogwa wa Ben kuma marafaki mucio. Haya ni ndona aria metetie rwimbo ru muno ukona PCA Kagumo na PCA Kibiregwe wa mapepa kajire kuo muno ni nywe mwetia muno makiria ni kwenda kuongerera kanithonge wa PCA ona marendaga rwimbo ru ruhurwo na wetagwo PCA Muthithi. PCA Muthithi kwa mutungatiri wetwo ru ni atukire moderator Mase wa Gicimu ni mutungatiri wako wa mucie na ngera Ngai ni thengio. Muthenya wa kiumia ni mwega. Welcome ladies and gentlemen to this program wikitwa kumitariria ingimitariria njuge niriku ino andu mathikagiriria makahona. Program ya itaharia moyo ino andu mathikagiriria matari thayo makagia ino andu mathikagiriria makohiga kuhigio ni Ngai tu na njira ya guthikiriria ino andu mathikagiriria ngorosi na miteika inamuka. It is a wonderful program na ngoiga thank you Jehova ni undu wa management ya kameme kayo kamwege kana metago Media Max gutuhe opportunity ya gutungatira Jehova muthenya wa Sunday morning and I love it. Na gacokia ngatho ni wewe uthikiririe no rathie na mbere na kwandika na kwaria wi kundu gutiganite muno kundu gutiganite thiini wa bururi wa Kenya. Ngoiga Jehova aromwika wega. Ndona mundu gwitwa atia Tawara wa Gikoni korarugama ati ndona MCA mutarajiwa Tawara wa Gikoni. Wow, wangojiri Gikoni ni kwega turathimwo muno na Joyce wa Kasarani. MCA mutarajiwa Tawara wa Gikoni. Hey, wish you the very best aya ona kuri mwena wa Donax Affairs mwena wa Kirugu ya ngamwona muri oho wangojijitagwo Wanjiko wina mamurenda gutwira ngiono nyambaga guthoma de wiki tana mianirira nagetha ndigaite ngionoria Leicester is poor when wita mundu akionoria ni kuga atia I don't want to poor when put I don't understand. Wanjikuria kuri ni atiriri macio waigua ni mohoro macio ni mohoro ma kameme but this is the gospel kogo nduri hindi ungini accuse ati moiga ati uhoro wa thakame ya Jesu na no nyumura tuhunjiria no those are news na ni ndira kuhe the gospel. So riu kogo tuthie na mbere mitambo ni ya kameme kayo kamwingi Sunday morning. This is the gospel kiugo githeru kia mwathani aya natwarire murigo wakwa mitambo-ini ya kameme kayo kamwingi. Roman Catholic, good morning. Tomokumia Yesu Kristo. Mothenya wa gocokia ngatho nĩ tũi
You're tuned to Kameme Kayoka Mwingi. A special dedication kuri Roman Catholic Church rwimbo rwitagwo muthenya wa kiumia ni mwega. St Joseph Mugoga Catholic Choir rwimbo rwatukinyeria thaa 1 na ndagika 27. Good morning, praise the living God. Imenifanya
Good morning. Good morning. No ugikorwo wi toro riria nani ndirarathimithia andu na guku no kuo warathimirwo ukirite rucini rwa tene kari thena na maongea thimu irakirira utegukioya ngarigo kai mundu wakwa thire kuna nowe wanjirire umite Nyaururu. No nginyanagia wike guo. Ru we live mitambo-ini gwa Kameme tondu hena andu maranjuriria atiriri. Muthuri uria wahingiritwo ni undu wa gathire akaremwo ni kuriha ri tondu andu ni mahutirio muno na no ndingia maheire namba yaku tondu ndie mwitikirie gwika guo guku. No ni andu ni mahutirio ni uhoro ucio muno matura manjuragia ni oimire ahana atia kuria hingiritwo ni kundu wira-ini karumu akaga kuinuka thi tondu ena thire. Uhoro ucio no ti mwega no ru tuigire tutiguthitangae tungiathitangire ungiratigirwo hau ni andu aria menacio Bernard witu we nawe uture na gathina kaba ureke Ngai akuruirire niguo. Nema. Riu we mwena uriku wa Kenya? Handu hetagwo Kasarani. O we Kasarani? Riu ni wahinguriirwo na ni warihire thire na ni wambiriirie kawira gaku riu ni uraruta kawira? Ndambiriirie kawira na ndirathi na mbere na ko wega. Na mutumia ukiri onake hau na twana twaku? Matire na kauru. Aya riu ni uramenyire itari mutingo no we Gikuyu tondu muthuri Mugikuyu no nginya ukimenye Gikuyu? Ni uri waigua Gikuyu kiugaga atiriri itari mutingo eri ihuragwo ngine Ngai. Toiga uguo? Itari mutingo ihuragwo ngine Ngai. Eni Diyo kana yari ng'ombe kana yari mburi kana yari ki, but whichever way nyamu igitinika mutingo na niyo mutingo niwe huthiraga ihure ngire itari na mutingo ihuragwo ngine Ngai niguo. Ningi haria ikagio tihwe igwaga. Dr. Who kuigaga where it is thrown it's not where it falls. Mena mundu ungi wetagwo Irungu wa Kosovo. Koguo riu wewe nde Ngai wirutanirie na uture uwe kwi Ngai wikaga manene niguo. Nema. Eni no gagituhoyagira na ni ugakinjikagio mbere mahoya-ini riti wega. Nema niguo bio. Na muthenya umwe wa mithenya no nyende gugakuona. Niguo bio. Eni Ngai to agakinyaniria hindi imwe. Ithe itu no arikinyaniria muthenya ucio. Eni nguone. Tungane o handu. Thengio na ndukanoke kunjetha ati uke kunjetha Kameme kana unjethe kanitha ndiona gutiga guka kuu. Aya kindu kirathimwo no tinde thayo muthikiririe ithi ndakimenya ni wateithikire. Na riu kuu wahingiirwo riu nikuo uguraga ithi to uthiaga ukagura kuo. Riu kwendaga uguo ndugatinde hatire mbaru kwendaga uguo o acio makuhingiire ri makuheo migate ya kwendia riu kwendaga uguo cio niguo turo twi hamwe. Thengio Ngai arokurathima. Okay, amen. Etoria Jehova Ngai erogoci. Sasa weza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wangu. Mitaboni ya Kameme kayo kamwige muthenya ni Sunday morning program etagwo itaha ria muoyo.
ngwirire hari no ndu munene muno wigie utheru wa Ngai na wehia wa mundu. Utheru wa Ngai na wehia wa mundu. Contrast. Na aria moe githungu wega ni mekunjira gohoro wa contrast hiyo. What does it mean? That contrast. Utheru wa Ngai na wehia wa mundu. Ikara mitambo-ini uthiere bwengi. Ni tondu gwa Kameme Kayuka Muingi andu maikaraga magikuraga makimenyaga maundu maingi makioegaga magathie tu another level na guogo ucio gacokerera Jehova. Wanjikui mwena wa Machakos, thengio muno wega wa Ngai urokuigana. Wanjikui mwena wa Machakos, asanti sana. Uroria kana kapaso karia gatu tu beads ni to beads tutumetwo ni twana ni twakinyire thengio ni twakinyire ritwa ria Ngai rirogoco twakinyire gwa Kameme Kayuka Muingi itigaritie kana njuge ni thaa 1:37 wiharirie twarie utheru wa Ngai na wehia wa mundu. Tucoke ningi to understand, okay, ni tuguteka Holy Communion ningi tucoke to understand ancient hatred romena ruejaire meri na roge kidera roge ikarathi. Ni kuri ancient hatred thini wa bururi wa Kenya involving you ladies and gentlemen. Haria hothe thikiriirio bururi wa Kenya na kuraihu na Kenya. Ni hari rumena wonaga kwanyu roimire gatagati ka we na andu anyu kana rukiuma gatagati ka baba wanyu mami wanyu na mama guo na tata guo kana ni hari rumena roimire kwanyu na aria muriganitie kana ni kuri rumena wonaga bururi wa Kenya warukorereire nawe ukiingiria ho na gugiikara uguo. Ni kuri rumena rwa andu aya ithe twaragia Gikuyu aya nao maragia Kina koguo tutingitwara na tutinginyuanira. Is there anything like ancient hatred? Jogua trench coats. Good morning, sir. Ukimenyithio ni Dhahabu Lands Limited. Dhahabu Land Limited ni marawitira brotisha 50/100 iria ciri kundo develop na kuhore
mweri wa 10 mwaka uyu kuria Kirwara Polytechnic nacio wodi cia Nigutugeria Jehova ni undu wa kuhe opportunity na ndimitaga precious opportunity uguo ni kuga ni mweke wa mwanya muno gukorwo ndi mitambo-ini kwaria cia Ngai tondu ti ciakwa korwo njukaga kwaria ciakwa na ni nyingi igituraga nguganagira ngwira kiria ndi kiria itari kiria ingienda uhe haria nginyitie maundu makwa igituraga njaragia macio mothe guikarite atia
mathomire kinyako apana, but they had ni undu wa Ngai na ritwa riake rirogocwo. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, tukirathimĩrwo nĩ Jehova ũyũ wonete kwagĩrĩire tukorwo tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ndĩrenda tũingĩre deep tondũ mũndũ wothe ũtwaranĩte hamwe naniĩ Vizia na mwaka ũcio ũngĩ ũrahĩtũkire na mĩaka ĩthiangĩte, rĩu nĩ tũkũrĩte, rĩu no tũrĩe gĩtheri. Apana, mũndũ wothe ũkoretwo agĩthikĩrĩria Wangũnjiri for some years, guoko igũrũ, thengio mũno. Rĩu tũrĩ akũrũ no tũrĩe gĩtheri. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda kũmũhe gĩtheri na nyama choma. Gũtirĩ karia ndĩrahe mũndũ tondũ nĩ tũtwaranĩte gathabarĩ ga gũkũrehere different topics nĩgetha maroho maitũ maharĩrĩrio. O niĩ mwenga ngakũrehere doctrines, what every Christian must know, should know. Ũrĩa wothe mũkristiano agĩrĩirwo nĩ kũmenya. Is it not a big honor ukorwo ni uthikagiriria kameme ugathie to another level? SMS ndona ni ciingĩha makĩria, email no irongerereka, na no njetereire mũndũ ũmwe ainukie kĩrathimo kĩa mwanya. I know we are blessed, but ni kwĩna amwe megũthie to another level like that gentleman tweta ũgwĩtwo Bernard. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũngĩ ũranjũria mũtumia ũrĩa wa Karatina wa hĩndĩ ya TV ahana atĩa? Ndigire namba yake tondũ ndiendaga gwĩka maũndũ nyoneke nĩ niĩ ndĩreka. Rĩu macio marĩ ma Ngai, so no hena arĩa marĩ na namba yake, but she's doing well na kana gake wega wa Ngai nĩ ũmaiganĩte. I am excited already nĩ marĩa Jehova areka, na ndakwĩra ũmũthĩ tũraingĩra kũmenya ũtheru wa Ngai, holiness, contrast ya ũtheru wa Ngai na our sinfulness. Ndacoka ndakwĩra nĩ tũgũcoka tũrore ũhoro wa imagination, maya mothe oitha no ũndũ waguo, and at the same time tũrore ũhoro wa ancient hatred. Rũmena roimire kũ? We wakoririe andũ aya mariganĩtie na matiaranagĩria, nawe ũkĩingĩra ho no ngĩũrio nĩkĩ ugaga niĩ nĩguo ndakorereire Wangũnjiri tiga ndeto nyingĩ. Kanitha ũyũ no ũyũ rĩ mamenanĩire kĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga kaĩ kanitha ũyũ wĩna igũrũ rĩaguo? Roho wa Ngai aranjĩrire atĩ ndagakwaria ũrĩa arenda, ekũnjeheria haha arehe angĩ mekwario na wega kũngĩra na thomu kũngĩra. Ndĩrakĩmenya reke ndĩrutanĩrie Mwathani, niĩ wĩra wakwa nĩ gwathĩka, macio mangĩ ndigĩre Ngai. Atĩ nĩ kũrĩ kanitha andũ morotanaga, ũkona mũcirika wa Roman Catholic orota oiga atĩrĩ arĩa andũ a PCA tigana nao, na nake wa PCA akoiga niĩ tigana na kũrĩa ona ndiendaga ũhoro wakuo, na Esa kana Pefa nao makoiga tigana na arĩa matirĩ roho, o nĩo menaguo. Haya angĩ makoiga aya nĩ idi, tikwenda ũhoro wa idi, eheria ũidi haha. Haya na angĩ makoiga no nĩ rĩa Beyond Boundary ya Wangũnjiri nĩ mathiĩ na kũu. Aya angĩ makoiga ithuĩ tũrĩ Anglican na nĩ ithuĩ tugaga. Rũmena rũrũ rwokire ti rwa andũ othe, no nĩ rũkoragwo kinya makanitha-inĩ. Ũkonaga kinyaya mena ũndũ ũyũ matingĩnyitanĩra naya tondũ nĩ merirwo nĩ atungatĩri ao, nĩ merirwo nĩ ng'ania matikana weke. Ancient hatred. Nĩ kũrĩ andũ mera wĩiguaga mũirĩtu ũkakwarĩria ithe kamwĩra, daddy, you know what, I have a surprise, daddy. A surprise here. What are you talking about, my daughter? I'm getting married. Ũrahika kũ? Na gũrahika Gĩthumo. Atĩ Gĩthumo gũkũ. Ũkaigua nyina arũga mũiga Adam, my dad. Ũkaigua mũndũ ũngĩ kũrĩa Luyaland na akiuga niĩ ndĩrahikio nĩ Mũgĩkũ, ndĩrahika atĩ Kiambu tarĩ rĩngĩ. Ũrĩ waigua gũkũ gwitũ gũgĩthiĩ ancient hatred kũrĩ arĩa mekaga ũguo, tondũ rĩu nĩ twathire beyond boundaries. Thikũ ici tũtigiragia ciana, tũtigiranagia kuga atĩ ndũgathiĩ kũna ndũgeke ona aya makoragwo. We deal with the people individually, not kuga mahana. Ancient hatred ikaronyitĩrĩire hau na ũmenyithie, tondũ na waga kũmenyithia Roho wa Ngai nĩ acũthĩrĩria kona ũrĩa ũikaraga na ũrĩa niĩ njikaraga. But first things first, ladies and gentlemen, itigarĩtie ndagĩka 10 na getha irũgame thaa 2. Ũtheru wa Ngai contrasts with our sinfulness. Without mercy from God, we all would be judged. Ũtheru wa Ngai ndũngĩhota kũiguithania. Nĩ harĩ disagreement, kwaga kũiguithania gwa ũtheru wa Ngai na mĩtũrĩre itũ ya wĩhia. Arĩa moĩ Gĩthũngũ mũno mahũthĩraga ciugo ta divergence, variation, disparity
ni kuri yo contradiction gatagate ka utheru wa Ngai na sinfulness of men uri ithuĩ tũkoragwo tuhana na wehia witu. Wangũnjiri, where are you taking us this morning? Gũkũ nĩkuo ndĩramũtwara. Ladies and gentlemen, fellow Christians, nĩtwĩmenyerere mũno. We be very careful tutikae gwĩciria na njĩra hũthũ mũno kana ũnini mũno wĩgiĩ ũtheru wa Ngai na Ngai we mwene, especially rĩrĩa tũrahoya, especially rĩrĩa tũrakuhĩrĩria gĩtĩ kĩa Ngai na ũndũ wa kũmũthathaiya. Tukaga kũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na tukaga gũkorwo na humble attitude. Gĩthũngũ kĩaria na gĩthũngũ kĩrĩa ndĩrandĩkaga nakĩo ndĩrandĩkĩte atĩrĩrĩ, be careful not to think too little of God when you pray. Approach him with a respectful, humble attitude. Twĩmenyerere mũno rĩrĩa tũraria ũhoro wa Ngai we mwene ũrĩa watũmbire tũtikae kũhũthia tumuoe na ũhũthũ wa 10%, tumuoe na ũhũthũ wa 30%, tũkariganĩrwo above 100. Ona tukiaria nake tukamuma gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na andũ nĩ moimaga Ngai gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩkĩ? Tondũ gũtiramakania Ngai arenda atĩa. Niĩ nĩ gĩtĩ ndĩrenda kĩa MCA, na kana nĩ mũndũ ũgũkua nĩ akue no nginya ndĩkĩoe. Haya, we fail to approach God na kũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ gĩake, tũkeeheria tũkemathĩra. Ũguo nĩguo Adamu ekire, akĩaga kuoya kĩrĩa Ngai amũhete, akĩciria mathĩre we mwene, akĩaga gwathĩka, akĩkinyĩra akĩmathĩra. Wangũnjiri, ndĩrenda gũtuĩka gavana na gũtiramakania, no ũgũkua, no ũgũtemangwo, no ũkũrwara. Gavana kiti wakati lazima tuchukue. Andũ makaga gũtĩa ũtheru wa Ngai, kũmenya ngũrani nene mũno ĩgatagatĩ-inĩ ka ũtheru wa Ngai na wĩhia witũ. It doesn't matter nĩ niĩ ngũtuĩka senator wako na nĩ niĩ ngũtuĩka MP, whether nĩ mũtumia ũkoya mĩrigo athiĩ kwao nĩ agoka twathianga ndagĩa mĩrigo, whether nĩ mũthuri ũgũthiĩ, whether nĩ ciana igũthiĩ, whether nĩ kwenderio nĩ indo ciakwa igũtahwo nĩ ithiĩ, kĩrĩa ndĩrenda nĩ mbeca. I've got to become what I want to become, and we fail to honor the place of God thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ladies and gentlemen, we would all be judged. Tiga nĩ ũtheru wa Ngai. Without mercy, ni ũndũ wa ũtheru wa Ngai, ithuothe nĩ gũtuĩrwo tũngĩtuĩrwo mehia. Nĩkĩ? Tondũ tũrĩ wehia, we are in a sinful nature. No tũhotaga ku approach Ngai mũtheru, the holy God. Holy, holy, holy Lord God Almighty, we nowe mothe. Tũhotaga kũmũkuhĩrĩria na kwĩdeal nake by grace alone, nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Andũ arĩa mathomaga theology, na ndĩ ũmwe wa arĩa ngeragia gũthoma, ndoiga kũgeria, nĩ moĩ ũhoro wa mũthuri wetagwo Augustine of Hippo, and especially Roman Catholic priests arĩa mathomaga magagĩthoma. Okay, Augustine of Hippo arũmbũyagia kana kũrũthĩrĩria ĩno disparity gatagatĩ ka ũtheru wa Ngai na wĩhia wa mũndũ, akĩrũthĩrĩria the central concept ya ũkristiano, na kĩaria kĩandĩka na akiuga maũndũ tũthomaga mũthenya wa ũmũthĩ, that our redemption is by grace alone. Gũkũrwo gwitũ, it is by grace alone. Nĩ ũndũ tu wa ũtugi wa Ngai gũkũrwo gwitũ. Akĩaria akiuga that the only way a human being can ever find himself reconciled to God is by grace. Atĩ njĩra ĩrĩa tu ĩtũmaga mũndũ ũyũ ũrona kana ũthikĩrĩirie wĩtagwo Lucy Wangũnjiri, mũndũ ũcio wewe, the only way tũhotaga kũnyitana na Ngai mũtheru, tondũ thagĩkĩno nĩ tũgwĩciria ũhoro wa ũtheru wa Ngai, tondũ nĩ mũtheru gũkĩra ũrĩa twĩciragia,
It is something tutangihota gutareria. The only way tuhotaga kunyitana na Ngai ucio mutheru, it is by grace alone. Na ria maragia kiratin tabada wa mugonda kiaria kiratin igaga sola gracia. Waiguiga sola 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 gracia. Uguo ni kuga by grace alone. Utugi wa Ngai niguo tukinyagiria tukahota kwaraniria na kuonana nake. Ladies and gentlemen, tukiaria uhoro wa utheru wa Ngai, mandiko ma Ngai maheanaga uhoro wigie Isaiah, my favorite prophet. Thiini wa Isaiah 6 muhari wa 3 oya Biblia. Isaiah ekundwonirio kioneki ni Ngai ari kiroto-ini akiona Ngai we mwene akimena akira akinaina mwere wothe nari ndungata ya Ngai. Niki tondu ndangiahotire ku face na nikiroto-ini live around the reality. Ladies and gentlemen, ndangiahotire ku face onene na ukaru wa Ngai. Ladies and gentlemen, Ngai munene owe, Ngai munene ri, Ngai mutheru ri, tungihota kwi deal nake atia ikara mitambo-ini. No, I'm gonna still revitalize. Tukiaria uhoro wigi utheru wa Ngai no ngihota gutaukwo niguo aiko kinyaria manona kioneki kiu makamwona we tondu ni twanagio maundu ugakuhiriria kwana tongiona na mundu ni kuinainaga trembling real trembling terrified mundu atuka terrified uguo niguo Isaiah ahanire
rwimbo ruru we niwe mutheru rwi nyimbo-ini cia kuinira Ngai koguo ndikiuganire wakwa gutiri mundu ugiuganire wake ni tukurigwa twarugaitha tondu ni irugamite tha igiri ndukae kwenyenyia mutambo umuthi niguo Ngai ekubangite gugutwara level ingi ni tha igiri na ndagika imwe ukemenyithio ni thirikari ya Kiambu County iria iramenyithia andu othe mena miako ya manyumba na aikari othe ya Kiambu ati abitha ao ni mambiriirie birigiceni ya guthuthuria miako kana ni igereirio njira iria ciendekithitio nigetha ihitukio. Thirikari ya Kiambu County irenda gutigirira kwina wagiriru miako-ini wa kugiririria mogwati ma kumomokera andu maria mangirehe ikuo, wonje wa miri ona wanangiki wa indo. Lucy Wagogo. Itaha ria muoyo vinashara nginya thaa 4.
I love it. Rwimbo rũrĩ thĩinĩ wa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Namba cigana Elder Catherine Wairũngũ kuma PCA mwena wa Karen no ũmenyithie. That was my classmate. Not classmate, schoolmate. Ngire mukuru gukira ngire mukuru kumukira ndakiri mbere ndakiri head girl wake. A story for another day. Rwĩ namba cigana we niwe mutheru tugitugiria Jehova ni undu wa utheru no nene wake. Uguo niguo inamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya irĩ muoyo matu-inĩ agĩtũgĩrio na kwĩrwo nĩ mutheru nĩ mutheru. Uguo niguo inamagĩrĩrwo nĩ araika ngiri na ngiri. Nĩ kuonania nĩ ngiri nyingĩ mũno. Uguo niguo inamagĩrĩrwo nĩ athuri 24 na ndĩrakwĩrĩria macio no twĩmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. So tukiaria uhoro wĩgiĩ ũtheru wa Ngai, we niwe mutheru. Isaiah chapter number 6. Ladies and gentlemen, na ithaa rĩrĩ nĩ rĩa ngwĩraga ũharĩrĩrie kĩndũ gĩaka, ũharĩrĩrie the Holy Communion, the Lord's table. Rĩu ngwĩciria ndatigire kũhũrwo no korwo nĩ hũragwo nĩyo ti mũno nĩ hanini. Amwe mahũraga na it started working for them. Mũnderagia kĩrĩa kĩrawaka. Okay, Isaiah 6 twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Na rĩrĩ mwaka ũrĩa mũthamaki Uzia akuire rĩ, nĩguo ndonire Mwathani aikarire gĩtĩ kĩa ũnene. Ũcio nĩ Isaiah. Wangũnjirio tũroretie rĩkũ? Tũrarora tondũ the word of God is the standard. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe twaragia twĩkaga, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo standard. Ena mũndũ wa njĩra Ngai gĩkũyũ gitũma mwaregire gũtĩa hinya wa thakame ya Jesu Kristo. The word of God is the standard. Tutikorwa tutikwambia bara aca. Tuwika tukiaragia kiugo kĩa Ngai nikiganite kwĩrũĩrĩra. Thĩinĩ wa marĩa mothe mekuona nyamũkano cia mĩciĩ na ancient hatred, kiugo kĩa Ngai nikiganite kwĩrũĩrĩra. Back to the word in all humility, ladies and gentlemen. Na rĩrĩ mwaka ũrĩa mũthamaki Uzia akuire rĩ, nĩguo ndonire Mwathani aikarire gĩtĩ kĩa ũnene kĩrĩ igũrũ na gĩtũgĩrĩtio, nayo nguo yake yaiyũrĩte hekarũ nĩ ũndũ wa ũrĩa yaraihĩte. Can you imagine? Isaiah, my favorite prophet, arona Ngai, na nĩ mahinda marĩa ambĩrĩirie gwĩtwo, nĩ rĩrĩa etagwo nĩ Ngai akahũthĩrwo nĩwe. It was the beginning of his calling, ladies and gentlemen. Rĩrĩa Isaiah ambagĩrĩria gũtungatĩra Jehova, agĩtwo nĩgetha ahũthĩrwo nĩ Jehova, akĩambia kuonio maũndũ. Na nĩho tũrĩ ndagĩka ĩno, nĩho tũrĩ. Aronio nguo atĩ yake ĩiyũrĩte hekarũ nĩ ũndũ wa ũrĩa yaraihĩte. You can imagine hekarũ nene na atĩ nguo ĩ kũndũ guothe. Wow, anyway, igũrũ wake rĩ kwarũgamĩte aserafi. Isaiah onagio, and I hope I'm speaking kũrĩ Christians na arĩa matarĩ Christians matuĩke, tondũ kiugo gĩkĩ, this is not the word for Christians. The gospel is not for Christians, it's for humanity. The Bible, Biblia, it is not a book for Christians. Ti ibuku rĩa Kristiano. Biblia nĩ ibuku rĩa humanity. Nĩ mũndũ wothe ũthomaga ũkarĩtĩkio ũgarũragwo nĩrĩo. The gospel, kĩhunjio gĩkĩ ndũkaige mũtithikĩrĩrie you are Christiano, ithuĩ tũtiũĩ, apana, it is for humanity. Gĩcenjagia mũndũ wothe. Nĩ kũrĩa twacenjio twatuĩkiria Kristiano, a story for another day. Atĩ igũrũ rĩake, Ngai ũyũ Isaiah akĩona kwarũgamĩte aserafi, acio nĩ araika, na mũserafi ũmwe arĩ na mathagu 6, nao makehumbĩra mothiũ mao na mathagu 2, namo 2 makehumbĩra magũrũ mao, na 2 makombũka namo. Nao metanaga makerana atĩrĩrĩ, ndũkambe kwambia kũrũthĩrĩria, ndũkambia kwambia kũimagine how these seraphims were, wea bonyite ũguo. No atĩ othe rĩ, serafi rĩ, araika yarĩ, atĩ makoiga atĩrĩrĩ, Jehova mwene hinya wothe niwe mũtheru. Niwe mũtheru, ti itherũ niwe mũtheru, thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri wake. That was Isaiah akĩonio. And then
miaka magana maingĩ mũno thutha wa Isaiah kuonio rĩ, nake Johana aikarĩte gĩtharaba kũrĩba, nake Johana aikarĩte gĩthama-inĩ rĩ, in the Revelation, the book of Revelation, kana kũguũrĩrio rĩ, chapter number 4, ladies and gentlemen, in all humility, now still Johana nake akĩonio the same thing. Umenye haha nagetha ngwĩre tondũ ndũngĩthikĩrĩria kameme wage ku understand, kameme tigũte no tukuraga kinya mwe mahanire theologians now to another level ni undu wa kumenya maria tuthomaga Sunday morning. I worship God ni njege kuonekana baba ni njagwo andu maigua kiugo giaku ni njagwo andu maiyurio na roho ni njagwo andu niria mahonoka ni njagwo mahona magithikiriria ngumo no gocine ciaku njege kuonekana Ngai onekane. And so ndakwiririe ati aria mandikire kiugo kia Ngai about 40 people. They got about 40 to Dr. James Mwangi mwalimu wako wa theology proper. Ajiraga nema about akajira 30 plus. You know hatire tiatene hena mundu ajira I'm watching from hospital bed. Dadikrea ohonio ogethikiriria. Toturaria cia Ngai. Ohonio ogethikiriria. Hinyoyo wa Ngai. Tondu ohonio ne murekererie na ni ndatangatha ugukinyire. Na wewe gwatire wambie kwira Ngai ni thank you. Gikwira kiugo giki kiandikirwo the Bible by about 40 people. Na andu aya matikarite handu ma exchange notes. So gutire handu no rothiririe kiugo giki kiandikirwo mahinda matiganite. Amwe mari athamaki makiandika, angi mari arithia mburi monagio maundu, angi mari ategia athamaki monagio maundu, angi mari anabii monagio maundu. Different people make different locations na gutiari na WhatsApp tondu korwo kwari na WhatsApp no gutuma my notes gatumira mundu we America na kiocio we America gatumira we wanyandikira kanjira wa ngujiri I'm watching from Melbourne Australia na kiocio gatuma Dubai na kiongi agatuma kigo kia agree. They never sat gutiari WhatsApp gutiari emails nigetha ma agree kigo kia agree nikio horo wa Ngai utari wa itheru na nikio tutagirwo ni guthaka na Ngai no na kiugo giake. They never agreed at the Torah but kiugo kiuga thini wa Timotheo ati niko breathe kiugo it was breathed to the original writers raka pokoli baba aria mandikire originally mahihiririo kiugo giki ni Ngai we mwene koguo makiandika kiugo kia agree na nikio theologians moigaga the canonicity of the Bible ati horo wagie wegie gwitikaniririo gikonekana ni gikinyanirite. Now riu nigetha kiugo gikinyiranire urona Isaiah araria ri miaka magana maingi before Johana na keikarethi onio. Koguo this is true, ladies and gentlemen. Makionio ati araika maraina moguo makiugaga Jehova mwene hinya wothe we niwe mutheru niwe mutheru we mutheru tithero we mutheru the othe yuritwo riri waku ni undu wa mururumo wa migambo ya ori ati mururumo uria wa rapo mururumo uria wa raramaga hindio mundu gwitwo Isaiah onagio nene wa Ngai gitiini kia unene akonio Ngai athiururukirio no ria athathayagio utheru-ini wake. Isaiah chapter 6 and verse 4 ekoigaterere ni undu wa mururumo wa migambo yao ri ituge cia mirango ya hingiro ciaguo ikienyeenya kukurire baba nayo hekaru ikiyura ndogo ni tukoe Ngai utari ngagwo itheru ni twaguthathaiya wanene wanene ni tukoe Ngai utari ngagwo itheru ati Ngai arathathaiya uguo tu araika mainama na mainamuka na maya ni maria tukona live ladies and gentlemen tutikara TV-ini haitakuwa ni kama video ni kama drama ari othe twi thiini wa Kristo tukirorera maya mothe tuthiurukirie gite kiu kionagwo gukainainwo na ithu tutigakorwo na kuinaina tondu weakness yothe ndikathi gutire weakness igathi iguru weaknesses igatigwo guku tondu mwiri na kwenda kwaguo igatigwo guku thi
Aria twetĩkĩtie Kristo, we will be watching this live around the throne in heaven. Rakora boyan. Haya, rewe. Ei wa gojiri. Ni undu wa murumo wa migambo yao ri araika yari. Itugi cia mirango na hingiro ciaguo ri ikienyenya nayo hekaru ikiyura ndogo. Na ni ngianira ngiuga atirire tarotheriai. Ndungata ya Ngai ina maguta ma Ngai. Irario ni Ngai ikamuigua mugambo live. Na ni nduragia ni gwitikia. Na we uturagio ni gwitikia. Tutire twaririo kimugambo ni Ngai ndiraria. Tuthoma kiugo kia Ngai tugetikia ni atwarire because he speaks to us thini wa this dispensation kuhitukira kiugo giake. No mundu raigua mugambo wa Ngai etetwo ni Ngai Isaiah the prophet. My God. Taruthiririo riekire. Na ni ngianira ngiuga atire. He kaide na haroe. Dego thira akiona ni athira. Dego thira nie ni gukorwo ndi mundu wa miromo etare mitheru. Ona ningi nduranagia na andu matare miromo mitheru. Na maitho makwa ri ni monete muthamaki owe Jehova mwene hinya wothe. Hindi yo muserafi umwe akiumbuka agiuka hari nie akuite ikara ria mwaki na guoko riria arutite na mihato kigongona-ini. Muserafi ucio ri akihutia kanua gakwa na ikara riu akiuga atiriri, kuona ati ikara riri niriahutia miromo yaku, mahitia maku ni meherio, ona mehia maku ni mahorohio. Ningi ngĩigua mugambo wa Mwathani ukiuria atiriri, no ngutuma na no uguthiira handu haitu. Na niĩ ngĩcokia atiriri, ni uyu haha nduma. Nake akĩnjĩra atiriri, thiĩ ũkere andũ aya atiriri, inyuĩ tũrai o mũiguaga na mũtikamenya ũndũ, tũrai muonaga na mũtikana kuoke. Tuma ngoro cia andũ aya ciume, ona utume matũ mao maigue njĩka magĩe kũigua, na ũhinge maitho mao matige kuona. Isaiah ararĩrio nĩ Ngai mugambo, agacoka akerorera, akainaina mwĩrĩ wothe nĩ ũndũ wa ũtheru na ũnene wa Jehova. Ladies and gentlemen, as we talk of his holiness, kumbe ithuĩ gũtirĩ witũ ũrĩ wakuhĩrĩria ku understand. Gũtirĩ witũ ũrĩ wakuhĩrĩria hanini tu kuhota gũtaũkwo nĩ ũnene ũyũ na ũkaru wa Ngai. Tareke nguhe point ĩngĩ nagetha twĩharĩrĩrie tũtĩkũhũrĩ the Holy Communion arĩ thaa 2 na ndagĩka 20. Ladies and gentlemen, Sunday morning tondu ikoragwo ĩ kanitha kũrĩ andũ matathiaga kanitha, na kũngĩ andũ matathomithagio matayagwo kiugo, meragwo o ũrĩa megũtonga, na makerwo no wamarumire, no watũmire ũrumwo, no watũmire ũhane ũhana. Kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ we andũ kwĩ andũ mathiaga kanitha o merwo nĩkĩ gĩtũmaga nemone kũrĩha nyũmba mũtungatĩri, agakĩrwo ĩ kwanyu gwĩkagwo, kwanyu nĩ kwĩna indo. Kũrĩ andũ mathiaga kanitha tu kwĩrwo mathĩna mao mokire nĩkĩ, na kwĩrwo ũrĩa rũciũ rwao rũgũkorwo rwĩ rwega gũkĩra ira, na kwĩrwo ũrĩa rĩu mekũgĩa ngari. Mana wa andũ itũ reke ingĩrĩ tũngĩgĩa ngari na maũndũ manene ithuothe, na tũkorwo tũtiũaine na Ngai na tũtiũĩ kiugo gĩake, tũtigakũra, tũtikamu experience. Ngwĩrire tũkĩambĩrĩria ino humility that mũndũ a experienceaga Ngai, you experience God to the level you understand him. Mundu ahotaga kũgĩa na experience na Ngai, mundu ahotaga kũmenya Ngai wega, mundu ahotaga kwendana na Ngai kũringana na level ĩrĩa ũmũĩ. Ũngĩkorwo ndũĩ Ngai, ũĩ Ngai ũheanaga ngari, waheo nĩyo ndũkamenya ũndũ ũngĩ wĩna hau mbere. Angĩkorwo ũĩ gĩthomo nĩ gũkinya class 8, ndũkamenya mũrĩo wa form 4, ndũkamenya mũrĩo wa university, ndũkamenya mũrĩo wa gũtuĩka doctor. Ithomeirwo. Can we desire to know him? Reke ngwĩre kĩngĩ nagetha tũthiĩ na mbere. Ladies and gentlemen, gwaka meme kayũka mũingĩ. Ucio nĩ Isaiah. Wambia kũinaina, trembling. Isaiah ona kĩoneki kĩa Ngai, he was terrified. Trembled nĩkĩ? Tondũ God's glory was too great. Riri wa Ngai, riri wake, ũtheru ũcio na gũkenga kwa Jehova
kwari kunene muno, his power too mighty, ati kinya akiruthiriria mirango irahingurwo igathanduka ndogo, aruthiriria kiona uneni ucio wothe, akiona his purity that was too sterling. Andu aria thomu mutijire, what does it mean to be sterling? Ile tikuga nikuga good quality, niguo admirable, splendid, excellent, outstanding. Maruthiririe makiona utheru wa Ngai ona ndangihota gutariria, akiuga nie ndi mundu mwihia, akiambia kugiriria, akinaina mwiri wothe ni undu wa kuona Ngai uyu. Ucio niwe Ngai uria tuheagwo opportunity niwe ya kwaraniria nake. The point of contact with this God, ucio ndirageria kwaria ndeto ciake, our point of contact ni riria twahoya, ni riria twathoma kiugo giake. Yet so many of us kinya twehereirio kafio, kwina andu matangithoma kiugo kiu, kwina andu matangimuinamirira, kwina andu matangimwambararia. I wish you know, Elijah, not Elijah, mundu gwetwo Isaiah, eruthireirie akiona ahana gatata kama thiini wa iria rinene, ati we mwene egeria kwirorania na Ngai uyu. Contrast between the holiness of God and the sinfulness of man. Na mehia wehia witu, akiona we hana gatata karia gatata gakamwo guo na iria rinene. Andu aitu riria Ngai atuhe opportunity ya kumuthathaiya, ya kumwenda, ya kumuhoya ri, ni tutigage ku fast. Ati I'm fasting nigetha Ngai ahe credit, nigetha credit njikire thimo airtime. Uka fast Ngai munene uguo, ukagia na appointment. Na tutigo horo appointment ya President Uhuru, hapana. Appointment na Ngai munene gukira president wa America, appointment na Ngai uria wombire thi na iguru mwene indo ciothe. Riria twagia na appointment nake ya kuhoya kana guthoma kiugo giake, riria twatua kwihinga ri, ni tutigage ikwihinga nigetha twetie tuindo tunini. Andu amwe maturaga revo ithi muno, ati you are only fasting nigetha wone mbeca cia kuriha nyumba 5,000, ukihinga kuria na kunywa wiki ngima nigetha wone 5,000. Handu hawihinge kuria na kunywa wire mwathani Jehova cia wira njige kiwira kinene, njoke ngutungatire mwathani, ndihage njake gwakwa. Ni tutigage ikwihinga ni undu watuma undu pite hindi ria Ngai atuhete opportunity ya kumwetia maundu manene. Tondu ngetia Ngai maundu manene gutire njera ungitwarwo. Kai kuri njera etwaragwo ati the dream was too big, we decided to imprison her. Kiroto giake kirari kinene muno, uyu tuona tumuikie thiini. Maundu maria araririe ni manene muno, uyu tuona tumurage. Nuri waikio thiini kana akoragwo ni undu wa kwaramaramia kioneki giake. Andu aitu Ngai munene uguo no ugie na opportunity ta rucini rwa umuthi. Tugithie Holy Communion, Ngai uyu winainagirwo atiri Isaiah ni kuinainainaga ni undu wa kuona nene na utheru wake. Ngai uyu no atuhe opportunity ta rucini rwa umuthi, ukorwo ati kiria tu ungitia mwathani ni kumwira mwathani he ngari. Let us ask big. Tweherie kindu gitagwo smallness in our minds. He muthenya ndiretirie mwathani maundu, ndiragwetire kiundu oro uguo kiracoka kirangora within 3 days ndoiga ekaine ni limitaga Ngai, ekai Ngai ungika. So God is able to do exceedingly abundantly ni undu wa utheru wake. Ni meciria maitu matari ma conceive, matire mataukwo ni unene na ukaru wa Ngai. Meciria maitu matire mona. Ladies and gentlemen, andu aria aganu muno mekaga maundu maganu na matire thamiri ciao ni ciakuire, makaga Ngai, matire na idea. It is a precious privilege tuhetwo ni Ngai gukorwo turi na point of contact ya kwaraniria na munene wa nene. Isaiah arugire, oh, it's me, I am undone. Akiona ni athira, the Lord of hosts, akiona ni athira ni uria Ngai munene. Reke tutige gwiciria onini muno wa Ngai uyu. Hindi ria tukuhoya ni tumu approachage tumutiite, tukimenyage no eke exceedingly abundantly. Na ni atuheire rutha rwa kumukayagira agatuigua. Andu aitu ni tutige ikwihuthia, ni tutige ikwihuthia ati ndirehinga wa mwana athire ku fast ni 5,000 na kina umathire ku fast arenda billion
athire ku fast arenda kiundu kinene kia Ngai na tutigege ku fast ni undu wa maundu maitu ithue maria ndirenda nie makwa mahinge ni tu fastage ni undu wa Ngai mahinge bururi witu ikare na thayo mwathani na guogo cio gucokerere ciama ciende Ngai na guogo cio gucokerere ateti magwitigire na guogo cio gucokerere. Can we fast for God's priorities first? Tutanamba ku fast ni undu wa kiu ni ndirenda heo tondu wona tweka uguo tugukorwo tugi seek first the kingdom of God, tugukorwo tugituirio thamaki wa Ngai mbere na mumaya mangi mothe matume thutha. Ladies and gentlemen, twire bwenge thaigire na ndagika 28 ni gwaka meme kayuka mwingi Sunday morning tukirathimirwo ni Ngai uyu ni tumoe Akaria bokore masandara boya amaya nderereria kore nderebo. I worship you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kai wa iguru, kai wa mwana wawali na Musa kilima iguru
Ngai ũtaringagwo ithe ndaringagwo itherũ na tondũ rĩu nĩ hĩndĩ rĩrĩa harĩa ũhoro ũcikĩte biũ akiuma mĩtambo-inĩ etagwo our brother Charles Wachira ũtũraga kũ Charles ũtũraga kũ haya reke take the holy tunyitane thĩinĩ wa holy communion wĩtĩkio witũ na ndakwĩrire holy communion kana metha ya Ngai meza ya Bwana nĩtiguo tugaga na Gĩthweri the Lord's Supper. It is supposed to be a celebration. Nĩ gũkũngũiya tũkũngũyagia rĩrĩa tũranyitanĩra thĩinĩ wa holy communion tũkoragwo tũgĩkũngũiya tũtiũkaga tũkĩrĩraga twaririkana no akĩririkana ũrĩa agĩkuire Jesũ agĩkua mũtharaba-inĩ akua makĩmũhũra mũtharaba-inĩ Jesũ tũtiũkaga kũririkana torĩa tũririkanaga andũ aitũ arĩa makuire tũririkanaga ũhotani witũ. We celebrate ni celebration tondu tiga ni uguo wothe gwathire tutingiatuikire reconciled back to God tutingiacokanĩrĩirio kũrĩ Ngai no kũhĩtũkĩra wĩra wa mũtharaba nĩ twacokanithĩrio kwĩ Ngai kũrĩa tũranĩtwo na Ngai the sinful nature na ũndũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ tũgĩcokio kũrĩ Ngai. So rĩrĩa twanyitanĩra nĩ ngugaga mbara ngwĩtĩkia nĩ yathirire no ko nĩ tigarĩte nĩ nini tondu ndahũrirwo muno mbere ire maingĩ muno igũrũ rĩa kwaria cia holy communion kinya ũmũthĩ kwĩ andũ matetĩkĩtie atĩ holy communion no ĩrĩo mĩtambo-inĩ kana thibitarĩ kana kũndũ bara-inĩ kinya andũ bara makarũgama makamba gũtake the holy communion. Ndiguaga kinya kũrĩ na mũndũ ũiguaga ũkaigua nĩ mwamwĩtĩra father nĩ amũkĩrire nĩ amũkĩra na mũkaigua mũtungatĩri arathire kũmũhe gĩathĩ kũ thibitarĩ aratwarĩirwo thibitarĩ tondu gũtirĩ handũ Biblia yugĩte atĩ rĩrĩa mwatua kũnyitanĩra thĩinĩ wa holy communion rĩ no nginya mũkorwo mwĩ kanitha-inĩ mũikarĩte harĩa mbere nĩgetha mũnyitanĩre thĩinĩ wa holy communion. Tũratũra mahinda maritũ mũno andũ matendaga gwĩtĩkia amwe andũ matuĩkire colonized nĩ kĩndũ gĩtagwo legalism atĩ ũũ nĩguo gwĩkagwo no ũngĩũria mũndũ ũguo nĩguo gwĩkagwo kwandĩkĩtwo ha atĩ ũguo nĩguo kwagwo nĩ gwĩkwo gũtirĩ no tondu nĩ akorire gũgĩkwo agatũma kũgĩe na ancient hatred. Kristo tũiguĩre tha mwathani tũiguĩre tha twarĩkanĩrio no korwo ndwĩtĩkanĩtie na Lucy wa Ngũnjiri ndwagĩrĩirwo nĩ kũmena rĩu ndigũkũmũthikĩrĩria nĩ arahe andũ gĩathĩ ndũtige gwĩka ũguo nĩkĩ ndũgakorwo nĩ ũrenina ndũgakorwo nĩ gũte ũrate nĩ ũndũ wa ũguo. And so wherever you are ladies and gentlemen arĩ thaa 2:35 mitambo ya Kameme Kayuka Mwingi on Sunday morning ari mweri 24 Sunday tugakorwo tukirikia that is of September April to November or Sunday is a new month more than a Sunday ya mwisho tukira Jehova ni thengio. Ladies and gentlemen kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 26 1 Corinthians chapter 11 tugathiĩ verse 24. 1 Corinthians 11 verse 24 na arĩkia gũcokia ngatho twambĩrĩrie 23 nĩ gũkorwo ũhoro ũyũ ndamũkĩrire kuma kũrĩ mwathani noguo ndamũkinyĩirie. Ũyũ nĩ Paulo ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno kũ-equip kanitha na ararĩria kanitha wa Korintho akoiga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo ũhoro ũyũ nĩguo ndamũkĩrire kuma kũrĩ mwathani noguo ndamũkinyĩirie. Mwathani Jesũ tu kũrĩa akunyanĩirwo rĩ nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokia ngatho akĩwenyũranga akiuga atĩrĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ladies and gentlemen Jesũ aroigire ĩkagai ũũ mũndirikanage. This is a divine meal. Ĩno ĩkĩrĩte ndawa ĩrĩa wĩragwo nĩ anyuire ndawa baba nĩ mũheire mami ndawa times 3 woi ekwaga kũriganĩrwo nĩkĩoima kanitha tene nĩ tondũ nĩ anyuaga ndawa cia cukari na nĩ gũcereirwo nĩ mũhunjirie mũno ateng'era kũnyua ndawa ĩno ĩwakaga miracles nĩkĩ tondũ nĩ Kristo we mwene nĩ mwĩrĩ wake tũraingĩria thĩinĩ witũ. It works in a supernatural way. Arutwo mararĩire marenyũrĩirwo mũgate magĩthiĩ mao marahingũka maitho maramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Adam na Hawa nao marĩire makĩingĩra mehia-inĩ. So there is something in eating. No Jesũ
kiugo kia Ngai gikoiga utuko ucio wa gukunyanirwo oire mugate akiwenyura na akiuga niguo mwiri wakwa heanitwo ni undu wanyu ikagai nigetha mundirikanage hindi ria Jesu arathimire mugate ucio auheire value tondu warutitwo kuria ona ndamenyire aria magurire makana marugite na aria mekire ona ndametire ukainde muthambie moko ukainde murathime ni kuruga. He didn't. No kiria gothe twamukira na ngatho twagitherithia nikirutaga wira na njira nene. And so in the name of Jesus nindanathima mugate uyu oya waku iguru nawe thiine wa ritwa ria Ngai Ithe Muri na Roho Mutheru ndawamurania nenge ndauhe value urugamirire mwiri wa Kristo thiine wa ritwa ria Ngai Ithe Muri na Roho Mutheru. Amen. Reke turianire ithuothe. Ni wega Jesu akiuga ikagai nigetha mundirikanage. Koguo riria twaria twanyitanira tukoragwo tukiririkana Jesu. Imagine tukiririkana uhonokio witu, tukiririkana gukurwo gwitu, tukiririkana gukwirwo, tukiririkana gwitikirika, tukiririkana utugi uyu tumaga tuigwirwo tha ni Ngai. Verse 25, ladies and gentlemen. Ningi undu umwe thutha wa kuria irio akioya gikombe akiuga atiri gikombe giki nikio kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa ikagai riria riothe muri kinyuagira niguo mundirikanage. Nigukorwo riria riothe mukuria mugate uyu ona mukanywira gikombe giki ni kumbura mukumbura gukua kwa Mwathani o nginya hindi iria agoka. Ni undu ucio mundu wothe okuria mugate ucio na kana kanywira gikombe kiu kia Mwathani uria gitagiriire ri ni kwihia ehiirie mwiri na thakame ya Mwathani. Kwaga kuria uria gutagirire ni kwaga ku understand. If you don't understand kavotige kinya uka understand. Kwaga kuria uria kwagirire mundu athia kugatire he we ni uria ndirekite no ndi murakaru amenya uria hiukiirwe ndiagirire uguo tiguo kugite. Andu uria mekite exegesis matongoretio ni Roho Mutheru kwaga kuria inananu wothe mana tigukorwo ati tondu wi murakaru hindi wi murakaru niguo urabatara kwambararia gikombe niguo urabatara holy communion. No amenya uria ndiraiguite uru no amenya uria ndirayukirwo no amenya uria ndirahiukiirwo no amenya uria ndi murwaru hindi wi murwaru niguo wagirirwo ni kwambararia mwiri wa Kristo. Ni ndiraigua ta ndina hinya ona ndiraigua ta ndi monoku hindi uraigua guo niguo wagirirwo ni gwika maya ni tondu Jesu aroigire ikagai nigetha mundirikanage. It is when you are weak ukanyita ukaria ugeka maya ukatuika strong. No ndugeciria ati niria wetheria muno riu Mwathani riu ni ndetheria riu ni ndageri though we are supposed to na gukorwo na ihoya ria gwetheria mbere ya Ngai. Jesu aroigire ikagai ati ni kumbura we are proclaiming turaibura ati Kristo, that is the gospel. Gospel ni no Kristo ni akuire ni twitikitie Kristo ni ariukire ni twitikitie uguo ni twitikitie Kristo ni abatire iguru kuri ithe ni twitikitie uguo ni twitikitie Kristo ni agacoka ringi Kristo ni agacoka ringi ni twitikitie ni twitikitie uguo kuyura kugira aria mamwitikitie. Na riu ndarathima gikombe giki ndakiamurania na ingi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Muri na Roho Mutheru kirugamirire thakame ya Kristo iria tutheragia. Reke tunyitanire ithuothe. This is our victory in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Amen and amen. Nitwagukumia Mwathani tondu wa ciiraniro ciaku ciama na cia gutura. Tugithie na mbere gutaukwo ni kiugo giaku ri tuteithie gukumenya muno, tuteithie gukumenya makiria, tuteithie Mwathani wewe iguru muno ngoro citu gukwiririria twatambura ati utheru waku wire bwengi wi mutheru muno, twatambura ati wi hinya muno, twatambura gitiini giaku kia unene hatire wihia, twatambura your lordship this morning, twatambura niwe watukinyiria Sunday ya mwisho mweri wa 10, twatambura gicoka giaku nikio gituhotaniire kinya kathio gathira, twatambura turathie na mbere na kuhona na murimu thiite na mbere na guthira ni undu wa gicoka giaku, twatambura twi moko-ini maku na niwe Ngai witu,
twatambũrwo twendete ithuothe ũndũ ũmwe arĩa moimbũrĩte mehia mao na arĩa matoimbũrĩte. You love us the same way. Twatambũra we Ngai hamwe na ithuĩ. Na rĩu Mwathani mwega mũtũũra muoyo, twina opportunity ya gũkorwo moko-inĩ maku. This is our point of contact. Tũranĩria na Ngai ũtonekaga, ithuĩ tũrĩ tuonekaga, tũgetĩkanĩria na Ngai ũtonekaga, tondũ Ngai nĩ wabangire gũikarage ũguo. It is your principle and you love it this way. Ni ukenaga ũgĩthathaiyo na ũgĩtũgĩrio, na rĩrĩa twarega gwĩka guo ndũcenjagio, tũraga wĩ mũtheru na wĩ Ngai. Ni ukenaga ũkĩinamĩrĩrwo, na rĩrĩa twaga gũkũinamĩrĩra tũgagũtĩĩa, tũgakũhe gĩtĩo gĩkwagĩrĩire, ũtũraga wĩ Ngai na ndũgarũrũkaga. Ũnene ũcio nĩ wa magegania, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakwenda, nĩ twakuhĩrĩria gĩtĩkio nĩ gũkũmenya. Tũtingĩhota gũkũmenya tũrĩkie, no nĩ twakuhĩrĩria kũmenya ũtheru na ũnene waku. Na rĩu ithuĩ tondũ tũrĩ andũ rĩ, tũtũraga nĩ kũiguĩrwo tha nĩwe. Na nĩ tuona kiugo gĩaku Mwathani ati the holiness of God, the holy God and the sinful men, ithuĩ tũnyitanaga nawe nĩ ũndũ tu wa tha ciaku. No tugi by grace alone tugacokio hariwe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu nĩ twaririkana wĩra wa mũtharaba rĩ, twaririkana kũrekerwo mehia, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũrekera. Na arĩa matarĩ moimbũra rĩ, ndagĩka ĩno ngoro ciao ituĩke convicted, nĩgetha ũmwe wao oimbũre. Kũhĩtũkĩra kũhũrwo kwa Jesũ mũtharaba-inĩ rĩ, nĩkĩo tũhonaga. Watwĩra twĩkage ũũ tũkaririkana, nĩ twaririkana nĩ twahonirio mũtharaba-inĩ. Arĩa othe marwarĩte mĩciĩ na mathibitarĩ-inĩ rĩ, ndagĩka ĩno nĩ megwatĩra ũhonio. Twaririkana thakame ya Jesũ nĩ theragia, tũrĩ atherie rĩu. Twaririkana thakame ya Jesũ nĩ gitagĩra, tũrĩ agitĩre. Ng'endo citũ cia ũmũthĩ, cia ndege, cia nduthi, cia ngari, cia magũrũ, cia mĩthemba yothe tũrahũthĩra mĩgithi yothe, barabara citũ, thakame ya Jesũ nĩ thereire. Twaririkana atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩringithanio na thakame ya Jesũ. Twaririkana atĩrĩrĩ, thakame ciothe ciana itũ rĩ, thakame ya ng'ondu rĩ, ũgatwarĩria thĩinĩ wa Hibirania 9 na Hibirania 10 atĩ maũndũ ma ndũire rĩ, matingĩtũkinyia kũrĩ we. Maũndũ ma ndũire rĩ, matingĩtũhonokia. Maũndũ ma ũndũire rĩ, matingĩtuonania na Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Na arĩa mekaga guo rĩ, megũgĩtũra mekaga ũguo makĩmathĩra. No atĩrĩrĩ Mwathani, thakame ya Jesũ nĩyo etheragia, nĩyo ĩgitagĩra, nĩyo yaragia maũndũ mega. Na rĩu ithuĩ no kwaria twaragia magekĩka. Rĩu ndoiga atĩrĩrĩ, thakame ya Jesũ barabara-inĩ, thakame ya Jesũ mĩciĩ-inĩ, thakame ya Jesũ all over. Na hinya ũcio warutire Kristo kuma kũrĩ arĩa akuũ rĩ, ũnyitĩrĩre o ũmwe witũ, ũnyitĩrĩre our president na family yake, na ũgĩ wa Ngai ũthiũrũrũke thĩinĩ wake. Matua marĩa gũtua atongorio nĩ hinya wa Ngai kũhĩtũkĩra thakame ya Gatũrũme. Matua megũtuo nĩ deputy president, hinya ũyũ wa Ngai rĩ, ũmũnyitĩrĩre na family yake. Matua make ateithio nĩ roho waku Ngai. Former prime minister ũmũgitĩre, na matua make rĩ, matongorio nĩwe. Leadership thĩinĩ wa bũrũri witũ, leadership ya cabinet secretaries, ũgĩ waku na tha ciaku, we need them God. The permanent secretaries, arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari marĩ andũ anene, hinya waku na ũgĩ waku ũkĩmekaga wega Mwathani. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa political arena, kuma the governors gũthiĩ arĩa me MCAs, hinya waku na ũgĩ waku, tondũ tũtingĩtobora tũtarĩ hamwe nawe. Twambararia thakame ya Jesũ thĩinĩ wa the three arms of the government. Twoiga atĩrĩrĩ Mwathani, thakame ya Jesũ nĩ thereire thĩinĩ wa judiciary, hinya wa Ngai wonekane nĩgetha kĩhoto kĩa andũ aku gĩkinyanĩre. Thakame ya Jesũ nĩ thereire thĩinĩ wa legislature, nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩrute wĩra. Thakame ya Jesũ thĩinĩ wa parliament, senate na national assembly. Thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa the executive, hinya wa Ngai o take place na we Jehova ũtũũĩ ũtũgagĩrio. Thakame ya Jesũ kũrĩ kanitha wa Kristo, kanitha wa Kristo ũgĩe na restoration, kanitha wa Kristo ũgĩe na gũcokanĩrĩra, ũgĩe na ũguũrio mwerũ, ũgĩe na revival. Andungata cia Ngai tũgwĩtigĩre, tũtige kũhĩtithia andũ. Thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ mĩciĩ ĩhagĩkanie ũiguano, ĩhagĩkanie ũiguano wa athuri na atumia ao, ĩhagĩkanie ũiguano wa aciari na ciana ciao. Thakame ya Jesũ matũũra-inĩ. Rĩu tũraria ũhoro wa ancient hatred. Thakame ya Jesũ nĩ theragia na nĩ iguithanagia. Atĩrĩrĩ Mwathani, kũrathimwo nĩ arĩa athĩni ngoro, nĩ gũkorwo thamaki wa igũrũ nĩ wao. Ti gũthĩna kwaga
nĩ gũthĩna gũkwĩrĩrĩria ngoro citũ nĩ ithĩnĩte igakwĩrĩrĩria Mwathani tũgũkwĩrĩrĩria tũkũmenye tũteithie nĩ twagũthaitha kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha gitũ Mwathani rĩ nĩ kĩeha gĩa kwenda kuona maũndũ maku marĩa wĩriragĩria makĩhinga rĩu tondũ nĩguo twĩrirĩirie rĩ tũĩ tũrĩ arathime rĩtwa rĩaku rĩrogocwo kũrathimwo nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ tũteithie gũtuĩka andũ humble containing the power within tũhote gũikarania ithuothe na ũndũ ũmwe wa thayũ naguo gocio gũcokerere kũrathimwo nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera maũndũ ma ũthingu nĩ gũkorwo nĩ makahũnio tũteithie kũnyotera kũhoyaga igũrũ rĩa bũrũri wĩikare na thayũ nĩgetha kanitha wĩikare na thayũ nĩgetha andũ matuĩke ahoi nĩgetha andũ matige waganu nĩ tondũ kũrĩ na a lot of evil tũteithie Mwathani gwĩciria ndeto icio nĩ gũkorwo nĩ tũkahũnio kũrathimwo nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩra tha tũteithie kũiguĩra andũ arĩa matehotete arĩa matũthiũrũrũkĩirie arĩa matũtungatagĩra andũ arĩa manogaga gũtũkĩra they labor for us tũteithie kũmaiguĩra tha naguo gocio gũcokerere arĩa makomaga barabara-inĩ matagwa gũikara arĩa makuĩrĩirwo nĩ athuri ao nĩ atumia ao tũteithie kũmaririkanaga kũrathimwo nĩ arĩa atheru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai tũteithie Mwathani gũthera ngoro-inĩ citũ tũtuĩke andũ men and women of integrity men and women who are honest naguo gocio gũcokerere thamaka Mwathani nĩ twagũtĩa thamaka nĩ twakwambararia na rĩu ũretire Jeremia ũramwĩra wa mũhe hinya wa kũmunya na kũhanda na kũhurunja ũmũthĩ niĩ nyitanire na mũthikĩrĩria wa Kameme ndarũgama in the same maguta-inĩ macio ũhako-inĩ ũcio wa Jeremia ũhako-inĩ wa Jeremia ndeheri ciaho tondũ ndĩ mwana waku Mwathani na mũthikĩrĩria wa Kameme twakũra marĩa matwagagagia Laikipia County border ya Kenya na Somali maũndũ marĩa maratwagagia rũmena na ngũĩ bũrũri-inĩ witũ corruption bũrũri-inĩ witũ kũmenana nĩ ũndũ wa ithurano maũndũ marĩa mothe mũcukania bangĩte ma gũtwagithia thayũ twamamunya twamaribariba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakũra ũru ũrĩa ũtũmĩte ciana ciũrĩre drugs-inĩ twakũra mothe marĩa Saitani ahandĩte kanitha akahanda mĩciĩ nĩ twamunya rĩu tondũ twĩna the same anointing ya hĩndĩ ya Jeremia twahurunja guothe tũiga hinya wa Ngai nĩguo ra take place na rĩu Ngai mwega rĩ cerera andũ aku na njĩra ya magegania all over Kenya aya akũrũ Mwathani andũ aitũ akũrũ rĩ mongerere ũtugi mahĩndĩ-inĩ mao ũtugi magũrũ-inĩ mao ũtugi Mwathani meciria-inĩ mao ũtugi aya akũrũ a maitũ a baba tondũ ũgoci nĩ kũrĩ we Jehova aya me gĩtagatĩ-inĩ onao taguo hinya mwerũ atĩrĩrĩ Mwathani arĩa mariganĩire maririkane andũ arĩa Mwathani matehotete marũgamie naguo ũgoci gũcokerere rĩu ndatangatha thayũ ũtherere ni ndĩ ndungata yaku nyitanire na ũtũthikĩrĩirie na tondũ nĩ ũnĩ equipete na hinya waku power and authority I declare unity thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũndũ ũcio nĩ wekĩka I declare peace Kenya ũndũ ũcio nĩ wekĩka I declare protection ũndũ ũcio nĩ wekĩka ndatangathĩra andũ aitũ aya moimagarire different parts of Africa aya mathire different parts of Asia America Australia Europe North South America kũu guothe Latin America ndatangatha ũgitĩri wa Ngai ndatangatha thayũ wa Ngai ndatangatha hinya wa Ngai aya marĩraga nĩ andũ ao gũkũ rĩ ndamatangathĩra kĩhurũko na rĩu ũgĩka manene Mwathani ona niĩ ndĩ ndungata yaku ndĩgwate nayo ceceni ĩno yaheire opportunity ĩno rĩ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ wĩke kuo gũkũ wĩtigĩrwo na gũkũ wĩnyihagĩrio na waya ma advertisaga na ithuĩ ũmatheremie rĩu ndatangatha ndũiga atĩrĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ũrathamaka wĩonanie rĩu nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia thigari citũ itikainamie ngoro mahe hinya mwerũ no nyitĩrĩre nyũmba ciao tondũ wĩ Ngai kĩhoti arĩa me njera makinyĩrie wega waku arĩa me mathibitarĩ nĩ maroima mandagĩtarĩ maitũ ũtugi na tha tondũ Ngai wĩ Ngai arĩa marutaga mawĩra mathibitarĩ-inĩ ũtugi na tha tondũ wĩ Ngai mathukuru-inĩ ũtugi na tha tondũ wĩ Ngai oroba gũtirĩ kĩndũ ndatiga na thutha andũ aitũ Kenya na nja ya Kenya ũtugi tha cia Ngai wega wa Ngai karia boyanda rĩu mũthamaki mwega wĩonanie na aya matarĩ moimbũra Kristo ũmũthĩ mũthenya wa ũhonokio ĩra Mwathani nĩ wega Ngai nĩ gũtũma njigue kiugo gĩaku nĩ ndetĩkĩra ũhonokio wa Kristo theria na ũnjiguĩre tha amen rĩu kũrĩ na mass exodus
andu makiuma thamaki-inĩ wa nduma gũthiĩ thamaki-inĩ wa ũtheri, marĩtwa mao makĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo, na nĩ mwatuĩka ciana cia Ngai. Kũrĩ arĩa othe matĩkĩrire Mwathani maheirwo rũtha rwa gũtuĩka ciana cia Ngai, itaciaragwo nĩ mwĩrĩ no iciaragwo nĩ roho. Rĩu gĩa ithayũ Kenya, athuri Kenya gĩa ithayũ, mũrĩende nĩ Ngai. Atumia Kenya gĩa ithayũ, anake gĩa ithayũ na iretu gĩa ithayũ. Ngai nĩ woheanaga mawĩra, gĩa ithayũ Ngai ũyũ nĩ woririkanaga andũ ake, gĩa ithayũ thĩna ndũtũraga, gĩa ithayũ kwĩ Ngai mũnene, gĩa ithayũ ũũgĩ wa Ngai na hinya wake mũthamaki thamakaga. Na niĩ tũrĩa ndeithĩtie gũkwĩnyihĩria harĩa ũhithaga arĩa athingu ũndũrie ho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Andũ aitũ ũmĩrĩriai, mũtikorwo nĩ hinya. Atheru ngũmwĩra mũmĩrĩrie, mũtikorwo nĩ hinya. Tũtigairie hanini Jesu agĩre kanitha wake. Mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ. Talking
Zesta strawberry jam. Zesta mixed fruit jam. Zesta jam cinnamon rose. Negwa kameme kayo kamwigina ne thaa 3 na ndagika 1 reke tuigue mohoro ma thaa 3. Mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County amenyithia andu othe mena miako ya manyumba na aikari othe ya Kiambu ati abitha ao ni mambiriirie birigiceni ya guthuthuria miako kana ni igereirio njira iria ciendekithitio nigetha ihitukio. Thirikari ya Kiambu County irenda gutigirira kwina wagiriru miako wa kugiririria mogwati ma kumomokera andu maria mangirehe ikuo onje wa miri ona wanangiki wa indo utari githimo. Andu ni manyitanire na thirikari ya Kiambu County nigetha tugiriririe mogwati na mitino itari na njira. Ende manyumba ni marorio magena maratathi ma kuonania nyumba cio ni hitukia uria kwagiriire miako-ini niguo mahuthie wira wa guthuthuria. Kiambu County urutagwo mwiruti. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ukireherwo ni internet banking kuma Cooperative Bank. Hiyo ni jambo mzuri sana, lakini tungehimiza madereva wetu wawe waangalifu. Nyakati za usiku ni hatari sana. Hatuna haja na fujo. Kila mtu akuja auze sera yake. Ni kweli ama si kweli? Deputy seat is not a seat you can declare candidature for. And I can tell you standing here, nobody has requested me to be their deputy. Tuweze kujiandikisha kabisa vijana, tujiwakilishe katika uamuzi wa uongozi wa nchi hii. Oma, uigirire Mwahomo wa ruhonge rwa matatu Naikuru kwanirira kunyita mbaru Raila Odinga na ningĩ kunina ndũgamano na thirikari ya kaunti na atongoria a kĩndini kũũrio metheme kũiyũkia mĩrũgamo ya kĩũteti ĩngĩahũrania etĩkia ao.
kuma Nyayo High Rise ginya South C nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Lang'ata kũrĩa ũratũnyitĩra ngengecyo-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shida. Mwaho umwe wa rũhonge rwa matatũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwanĩrĩire kũnyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga rĩrĩ ningĩ mahorohetie ndũgamano yao na thirikari ya Naikuru ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina aratarĩria. Atongoria ni atongoria regani ya kĩama gĩa Central Youth Matatu Owners Association atongoria arĩa rĩu marĩkĩtie kũregeria mĩrũgamo yao mĩrũrũ na thirikari ya Naikuru harĩ ũteithũrani wa ngucanio ya ũhamũrithia wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kuma taũni ya Naikuru gatagatĩ ũhamũrithia ũrĩa wahanĩkire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka mũhĩtũku. Ni mũrengo official tondũ twĩ affiliated na National Matatu Owners Association through the certificate. Ya rĩu andũ arĩa twĩna members arĩa maratũ support ni 48 SACCOs na companies. Nĩ twauga tũrĩa thĩkagĩra maciria ma thirikari kũrĩ ngari nyingĩ mũno ikomete mĩciĩ nĩ ũndũ wa COVID rĩngĩ ciĩ garage andũ amwe na kũmera macoke wĩra thutha wa COVID nĩ gwakorwo kwĩ hinya nĩ tũkũ address macio macio na thirikari. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Peter Wambũgũ na mwandĩki David Karanja nĩ mathingatĩte gavana wa Naikuru Kinyanjui kũmathikĩrĩria na kũmahe kanya ka mĩario harĩ gwetha kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ na oho kwĩranĩra kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga harĩ itanya rĩake rĩa kũiyũkia gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri ithurano ciũkĩte. Our governor, mimi kama mzee naomba msamaha kwake. Tulimkosea, alikosewa, alituziwa. Ninamsihi atusamehe pale yote tulimkosea. Sisi tutaendelea kuunga serikali yenye iko mkono. Tunaomba gavana Lee atusikize na sisi tuko tayari kumsikiza. Tuko kwa mrengo ya serikali ambayo inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta na tunaunga Raila Odinga mkono for president. Kiribotera Kameme Kayuka mũingĩ kuma taũni ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Ikundi kĩmwe kĩa atongoria nĩ makomithĩtie mĩario ya mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ ya kuga ũtongoria wa bũrũri ũgakorwo ũrĩ wa gĩtarũ kĩa Nyanza. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga angĩkaiyũkia ũtongoria ta ũrĩa Wangũi wa Ndirango aratarĩria. Mĩario ya mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ akuga ũtongoria wa bũrũri ũgakorwo wĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza wona mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atuĩka mũtongoria wa bũrũri nĩ ithiĩte na mbere kũnyararithio nĩ atongoria wa ica ikuhĩ gũteanĩria mĩario ĩyo harĩ mũmbunge wa Mogotio Daniel Twitoek. When we elect the president or we elect somebody, it's for all Kenyans. The other day, I hear Honorable Junet saying, kama tukapata serikali safari hii ni ya West, ni ya Nyanza na tutaki wengine wanakuja kama wageni. Sasa mimi nashangaa. Sisa wale tutachakua, si lazima kulinda sisi wote na serikali ni yetu wote. Kwa hivyo imana Junet, I want to ask Junet to withdraw those language because it's unacceptable and actually was threatening the watu wa mountain. Nĩ mũhonyitĩtwo mbaru nĩ minista wa ũruti wa wĩra Simon Chelugui ũrĩa onake akomithĩtie ũregani ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aratũngirio kwa ihinda na mũthabara wake kũhũrwo na mahiga kaunti-inĩ ya Busia. Watu waombe kura, wauze sera, watembee usiku mchana wakitafuta kura. Ndio watu wa Kenya waanze kufanya siasa ya amani. Tunataka sera na uongozi mwema, na mawe na uchomaji wa nyumba haiwezi saidia mtu yeyote. Hiyo ndio nchi ambayo tutataka. Uyu wari Flora Kiproprono umwe wa hĩtahĩtanĩria gĩturwa kĩa mũtumia mũmbunge kaunti-inĩ ya Naikuru. Tufanye siasa za amani, mtu awe si wa chama yako, mpokee, usikilize mambo yake, sikiliza sera zake, kisha mwache mtu ambaye nafasi kwa amani. Na tukifanya siasa ya amani, tunajua kwamba Kenya pia itakuwa na amani. Kameme Kayuka mũingĩ igana rĩmwe turuma ithatũ kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango. Ũngĩota ũcio wa kũria Raila Odinga akomithie mĩario ya Junet Mohamed ũkarutwo nĩ mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua. Junet akĩaria Raila maikarĩte hau araugire Raila wa Odinga angĩtuĩka president wa Kenya thirikari ĩyo magũthondeka nĩ andũ a Nyanza na arera Mutahi wa Kagwe tondũ ararĩ hau athiĩre andũ a Mount Kenya thirikari ĩyo ti yao marĩ na thirikari yao o magũkorwo marĩ ageni thirikari-inĩ ya Raila wa Odinga na Mutahi wa Kagwe ararĩ hau na tũramakire kũmũra akĩgũra rwĩrĩ akĩrwo ndeto icio na rĩrĩa Mutahi arokĩrire kwaria ndanakania Junet nĩ mĩario ĩyo araugire atĩ Raila nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũthikwo
mundu uri urauga ati thirikari ya guthondeka andu agitaro ya gatagati gutiri handu marokira ti thirikari yao ni thirikari ya andu a Nyanza. Muingi wa matora ma Coastside, Asian na Maboleo munanya hururuni ugunikite thutha gwikirirwo matawa ma barabara uria mwandiki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra aratariria. Aikaria ya marauga makoretwo magitara hathara nene ni undu wa kuhinga mawira mao tene, kuona makoretwo magitigera kuhithukirwo ni undu ciiko cia gutunyukia hinya ikoretwo cieheriire na njira nene, kuona mitu ino iroyaga kanya ga gukorwo gutiri na utheri na kumanyamaria. Tukenete muno ni matawa maya turathinikaga muno ona andu ni marahuragirwo ha muno ni mikora. Nituonete ati riu ati nitukuruta kinya mawira ma nduthi wega tene niturahingaga tene tondu nuretigira usalama. Ni kumana na ndeto ino aikaria ya makoretwo magikaira thirikari ya kaunti ino na kuria riu kiriro kiao ni kiigwitwo na gwikirirwo matawa ma sora maria matarihoraga nginyagia thitima ciora. Ndeto iria ikinyaniirio nyitanĩri-inĩ wa mũjumbe wa gĩcigo gĩkĩ Joseph Kĩgũrũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũmakenete na njĩra nene. Na uma matawa maya ni ati ni matawa ma sora uguo marahuthira riua uguo gutire hingo makahora. Ni turirikanitwo Asian ni tondu kwana korwo na kiriro kinene gikaga kuiguika ni andu aria angi othe na uthagira gatoci na gatimu no riu ni tukenete na dina gakura tunasubira itibeno. Gũkĩrĩ ũguo aikaria ya marauga ũthiũ wa matũra maya waja gũcenjia ona makĩria mĩrutĩre-inĩ ya mawĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ. Sabina wa Gĩcũki ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria wathani wa matũra gũkũ akiuga ona ũgitĩri nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩra. Nĩtũtũrĩte twĩna thĩna mũingĩ mũno area ĩno nĩ ũndũ wa insecurity especially Kaharongo junction. Handũ-inĩ ya Kameme 99.4 FM Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya hunjia gĩithĩramu bũrũri-inĩ Hassan Ole Nando nĩũrĩtie atongoria a kĩndini guothe bũrũri-inĩ gwĩthema gwĩkuruhania na mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti ĩndĩ maheane mataro kũrĩ mũingĩ gwĩthema ngayũkano ta ũrĩa James Gĩtaka aratarĩria. Ole Nando arĩtie ũũ mũciĩ-inĩ wa Eldoret mambura-inĩ ma kũguũria ibuku itheru rĩa Quran rĩrĩa rĩtaũrĩtwo na rũthiomi rwa Kalenjin. Mambura marĩa megwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte na arĩa nĩ hamwe na gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago oro ũndũ ũmwe na maimam a mĩthigiti ya Jamia na Nairobi na gũkũ Eldoret. Sisi tutafanya responsibility yetu. Responsibility yetu is to call this country to order. Siasa ya nchi iweze kuwa sanitized. Na haiwezi kuwa sanitized kama viongozi wa dini wasicheze nafasi yao. Nimewaomba viongozi wa Waislamu, especially the Supreme Council of Kenya Muslims, ambao iko na uongozi na representation katika kila county na even katika sub county level, washirikiane na wenzao viongozi wa dini zingine waweze kusambaza ujumbe ya amani na kuhakikisha kwamba Wakenya wataishi kwa amani, kwa sababu amani ndio kila kitu. Wale ambao wamejitokeza kufanya siasa na ni viongozi wa dini, maombi yangu ni kwamba pale si pale pao, kwa sababu ikiwa kila mmoja atakuwa mwanasiasa then hii nchi itakosa rivari. Governor Mandago nĩaugĩte itacokia rĩrĩ nĩrĩkũhotithia mũingĩ na makĩria a rũrĩrĩ rwa Kalenjin kũiyũkia dini na njĩra igwete. Waislamu kutoka jamii ya Kalenjin watapata nafasi mzuri sana, hasa kwa mafunzo kwa watoto wale wadogo kuelewa dini ya Kiislamu, kwa sababu sasa Quran iko kwa lugha ya mama ambayo itakuwa rahisi sana Waislamu wote wale wako katika mashambani huko kuelewa mambo ya dini katika Waislamu. Pia sisi ambao sio Waislamu tutapata nafasi kusoma kwa ile lugha tunaelewa. Kwa sababu ũtaũri wa ibuku rĩrĩ woete kahinda ka mĩaka 10. James Gĩtaka ngĩribotera Kameme kayũka mũingĩ Uasin Gishu County. Nĩ mũthia mohoro ma thaa ithatũ mangĩ gũkũrehera ciĩhanda thaa ithano njĩtagwo Njogu wa Shira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũka mũingĩ. Wareherwo nĩ internet banking kuma Cooperative Bank. Rĩu to nginya ũthiĩ bengi nĩguo ũhingie mabata ma bengi. Angĩkorwo wĩna account na Cooperative Bank, wĩyandĩkithie internet banking ũkenera motungata ma bengi ta kũruta mbeca ATM-inĩ ona ũtarĩ na kandi, kũiga na gũtũma mbeca, kũrĩha bills ta thitima, maĩ, money transfer na mangĩ maingĩ ũrĩ o harĩa ũrĩ.
kwiyandikithia internet banking igira rurenda-ini www.coopbank.co.ke urumirire makinya na warikia kuihuria ni gutumirwo email kuma Cooperative Bank niguo wambiririe internet banking hau internet banking kuma Cooperative Bank. I want to see that zote.
tuikare tukiruiguaga tugacokera tukaruigua ringi tugacokera tukaruigua tukuirwo ni Elder David Kigoma na ni ari nyimbo njega muno makiria na cia mataro mega rwimbo rwatukinyeria thaa 3 na ndagika 22 na mundu anyandikira koni na kuaga na kazi mingi ajirike ngwire mundu e wiki wina computer cigana 1 2 3 4 na eke machine ye hana no hako control ciothe no tugi wa Ngai ukanjigana na nikio ngwiraga uikare ukihoyagira guthomaga ni Facebook mundu andika horo wa ndakuo ni matatu ndakuo ni taxi driver wa ngithi kumithoma yoima maybe you said again na nikwenda kumenya urio wanyandikira horo wa that taxi driver dika ni gwikira kirite kameme kana ni kaundu kariku nikwenda kumenya uria wanjira. Ladies and gentlemen, rwiporo ni ruo rukuite wewe wokuwa ke burike buritama kwera gwatia ruri yarwe ni uhoro wothe ngwiri ni tukwaria uhoro wa ku imagine na ndakora ni tukwaria uhoro wa ancient hatred na ruko imagine ndikwenda kuingira deep to it ni undu uria mathaa mahana ndikwenda kuingira muno urikuino wa ku imagine no ni ngwenda gukwira ati no imagine ancient hatred igicenjia no imagine muturire waku ugicenjia no imagine ukiona what is to imagine ni kuri imagining na no one translation cia ku imagine nyingi itiganite kuringana na uria dictionary yugaga no ngwenda turuthiririe na ritho ria witikio Thine wa ritho ria witikio. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, ritho ria witikio rikirora ku imagine ni capacity to see what is real but unseen. Ni uhoro wa kuhota kuona, ni uhoti wa kuhota kuona undu urikuo wikuo biu uyo wikuo ndu no tondu wikuo ndronekana.
kuo koguo nĩ ndĩrona ũndũ ũcio wĩ kuo no ndĩronekana na maitho the capacity to see what is real but unseen ndirawona na maitho maya no nĩ ndirawona na maitho ma kĩroho nigetha tũhote kũimagine Ngai nĩ aheire o ũmwe witũ maitho maita merĩ dual sight system maitho maita merĩ ma kũhota kuona tutionaga ona maitho maya physical tutionaga ona maitho maya physical maya tuona maya mehaha mbere maitho maya not only see na maitho maya physical no nĩ tuonaga nĩ tũrĩ maitho mangĩ set of eyes na metagwo maitho ma ngoro the eyes of the heart Ngai nĩ atũhete maitho ma ngoro nigetha tũhotage kuona the unseen world the area itonekanaga na maitho and I keep saying in humility are thaitha tuna ndagĩka 25 ngiuga mwathani arogocwo tumukumie Yesu Kristo tumukumie hĩndĩ ciothe ngwire program itagwo itaha ria muoyo gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũka Mũingĩ na niĩ njĩtagwo Wangũnjiri nyambagia ngoiga njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri ngathi oro ũguo ngĩkinya haha Beatrice wa Mũngai ngoiga njĩtagwo Wangũnjiri but it's okay na ngacokia ngatho nĩ ũndũ waku we gũkorwo twĩte itua gũtũthikĩrĩria I know uri o level ĩngĩ right now no Ngai nĩ atwĩkĩrire maitho maya monaga maigũrũ na maitho mangĩ monaga na kũu thĩinĩ the unseen world the spiritual reality nĩ ndoigĩte hĩndĩ ĩngĩ na nĩ ngũcokera the spiritual world is more real than the physical Wangũnjiri mambo natoa wapi huyo ndio ukweli ngwiraga niĩ wĩra wakwa niĩ wĩra wakwa nĩ ndiri biacara ndiri handũ ndokaga gwĩka maũndũ mangĩ wakwa nĩ gũkinyĩra gũthoma kiugo kĩa Ngai gũkinyĩra kũrĩa maũndũ ma Ngai arambarario gũkinyĩra mabuku marĩa ngũhota kũmenya maũndũ maingĩ ma Ngai gũkinyĩra kũhoya na gũthiĩ kũmĩrĩria andũ that is my life kũmĩrĩria andũ gũthiĩte tarũ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Sorio na gũkũ mũgithi mwena Laikipia mathiko ma nyina wa Bishop Murata wakwa gwĩtwo Bishop William na thiaga kũmanĩrĩria my life is kũmĩrĩria ngĩkũhe andũ angĩ kĩrĩgĩrĩro na kũheana kiugo kĩa mwathani na kũrora andũ mariganĩire and that is my life na ngĩaria ũguo nĩ ngwenda principal wa Gaki Secondary School mwena wa Nyeri Gaki ĩtetũ mũkũrũ ĩtetũ kana nĩ ndahĩtia andũ atetũ mũtinjĩre Gaki Secondary School maito ina derito maito Anko Mwangi Gaki tina hau ũguo twathiĩte we kanitha ũrĩa twathiĩte na hau ũguo principal wa Gaki Secondary School na nĩ ũkoragwo chairman wa Nyeri County Secondary School Heads Association wĩtagwo Mr. Cyrus KMB na no mũhunjia ũrĩa ũkũmuona mwĩra nĩ ageithio nĩ Wangũnjiri na ũrĩa ũkuona mũhunjia wĩtagwo Reverend Adams wa Gĩthũ nĩ wa Victor's Chapel mwena wa Naivasha erwo nĩ ndamũgeithia na MCA wa kũu mwena wa Naivasha na MP wa Naivasha gwĩtwo Mheshimiwa Jane Kĩhara merwo nĩ mageithio nĩ Wangũnjiri hau nĩ ndoima the spiritual world is more real than the physical the akĩroho ĩkoragwo ya mamakĩria gũkĩra maya tondũ na physical nĩ tũhenanagia ukona mũndũ atwarĩtaga kariko kagacio nĩ ekeneire na atũraga maithori-inĩ ukona mũndũ aikarĩte mũciĩ mwega kacio nĩ aikarire na ena thĩna ngoro physical world it's not real ukona andũ maikarĩte ũgeciria rĩa ũrĩa ũguo aikarĩte we ona ũrĩa ũramuona mũcaina ũcio maũndũ make matikĩrĩ mega mũno the physical world the spiritual world nĩ ĩkoragwo more real than the physical haya Ngai agĩtũhe maitho mangĩ mana thĩinĩ macio monaga thĩ ĩngĩ monaga the maitho macio monaga thĩ ya kĩroho na maitho macio monaga thĩ ya kĩroho Ngai atũheire rĩ nĩmo tũhotaga kuona namo maũndũ marĩa tũraimagine tũkamarehe hakuhĩ na rĩu hena kĩndũ ngwenda to imagine right now I want us to start imagining imagine atĩa Toko imagine the ancient hatred. Is it there in the Bible? Ho Bible ine. Mwathani atukinyanĩria coming Sunday. Goka gũkũhe stories cia Biblia. Tukĩrũthĩrĩria ancient hatred. Romena rwambĩrĩirie tene. Wangũnjiri maneno inatoka wapi? Nĩguo roho wa Ngai arenda tũmenye. Andũ arĩa mathomaga history, not the history of the Bible, but andũ arĩa mathomaga history ya those who are very good kũmenya history ya mabũrũri.
na no mahote kurugamia mundu maere mundu uhoro wa Kosovo thĩinĩ wa September na October 1998 kwahanire atia na kwahanikire atia thĩinĩ wa Kosovo. Ni andu igana makuire, niki giatumire kugie bara nene ogwo gukiuraganwo muno. It was between andu matiganite. It was ancient hatred. Andu moimire ke hakiri marimwe mamenanite mathuraine magithie uhoro ucio wa ruthu na ruthuro rugithie kundu kuraihu muno rugituma kugie bara. Can I get you from Kosovo? Demurehe hakuhe, demurehe Africa. Andu aria matari aciare ta mundu gwitwo muthoni wa Kiruba, Baby Tops, tondu ndakire muciare. Baby Tops 1994 Baby Tops. Tene muno le tondu Baby Tops no igire hey ilikuwa kitambo jo. Tene muno in 1994 Idio nigera sherio no Kiruba ndakire muciare. Aya 1994 Gemurehe Africa, we all know naria matoi the young at heart, muririkane the young ones. Wale wachanga wenye waelewi maneno. Mnajua kile kilifanyika in Rwanda, a beautiful country. Davire Rwanda gioria my God. Farabara wethera gari odari mifango ya andu na andu guikarania maiguithanitie tondu maririkanaga handu hau habare ria yari kuo 1994 matigienda gucoka kuo. The genocide yahanekire gatagati ka mweri 7 April na mweri 15 July 1994 ukigia na Rwandan Civil War. Thiko taigana rimwe gatagati ka andu metagwo Tutsi, the minority ethnic group, na angi metagwo Hutu na Twa. Mathinjanire guthinjana ati ndathire Rwanda ngithie kuonio kuria kwaigirwo scars mitwe ya father, aguka, my brother, my sister, twana twitu waruthirerio kona ni kama drama. Mitwe ya andu gwathinjanirwo guthinjanwo in Rwanda. Wangujiri, why are you reminding us this? Watoto warako are thaitha tuna ndagika 31 roho wa Ngai arenda Kenyans twicirie horo wa ancient hatred. Na tuone kuria ancient hatred egitukinyia ithue na family cito na jiarwa cito no ria rumena ruru rwa ancient hatred ni rumena rwambiriirie tene, bringing us to the Gikuyu that we can understand. Rumena rwambiriirie tene rukaga rukuwete kiguo kihana gikuo gigathie githeremete gigakinyira twana tutari turaciarwo tugatigwo tureragwo ni andu angi tondu aciari ni makuire. Rumena rwambiriirie tene. Listen to me, ladies and gentlemen. Na tondu andu aria meguthikagiriria ingi amwe ni mathire makanitha-ini, ni ngwenda no njurie na gitio macoka mucoke. Oi please, if they can only come back nigetha mathie thiini wa YouTube, Facebook ya Kameme FM ya Wangũnjiri nigetha tuhote ku understand maundu maya. Ladies and gentlemen, icio ni cia Rwanda, not far from here. Twanaigua Congo, twanamenya uhoro wa Uganda, no kuri na ingi trading cia Yugoslavia, the civil war, kinyomo, the ongoing conflicts. Gugakorwo kwina bara between the former Socialist Federal Republic between 1991 and 1999. Na gugatura kwaragio uhoro wa ancient hatred. Bara eno ya njuragano eno yoimire ku ni anene aya naria maragia ruthiomi rwao makaga kuiguana na anene aya naria maragia ruthiomi rwao. Ni andu aria marutaga wira kuna makamenana na aya marutaga guko. Ni andu aria maragia Gikuyu makamenana na aria maragia Kibaluya. Ni aria maragia Kibaluya makamenana na aria maragia Gikuyu makamenana na aria maragia Luo language. Ni aria maragia Gikuyu makamenana na Kalenjin. Aria maragia Gikuyu makamenana andu kumenana from one tribe ethnic groups to another. Undu ucio wothe wakinyirwo kuonekana kai kuri na ancient hatred. And where is the place of the holy God? Where is the place of the holy God? They know ancient hatred. Wangũnjiri, bring it home. Hindi ria kwagia na ancient hatred. Atene tuigire kuna
ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra gũthura mũgĩkũyũ na ngĩrũgama gũkũ gwitũ Gĩthumo ndangĩthurwo. Tũtingĩtĩkĩra gũthura Mũmbaruya, tũtingĩtĩkĩra gũthura Mũjaruo na ngĩrũgama. Ĩhĩ tũiga tũtingĩtĩkĩra gũthura Mũkalenjin. Where did this ancient hatred came from? Yoimire kũ? Yaciarirwo no? Can I tell you no aciarire rũmena rũrũ rũtũraga rwarĩte raini nĩ mũcukani. Okaga akaiya, akoraga, agacoka akahurunja. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, rekei twambie kũharĩrĩria ngoro citũ na meciria maitũ. Tũtikaiyo maiyo nĩ mũcukani, tũragwo na tũhurunjwo tũriganĩre nĩ ũndũ wa ndamathia ĩgwĩtwo ancient hatred. Nĩ twambie kũimagine bũrũri witũ gĩikara thayũ tũtekũrania, wewe Mũgĩkũyũ ehera gũkũ, wewe Mũmbaruya ehera gũkũ, wewe Mũjaruo ehera gũkũ. It doesn't matter where one was born. Tondũ ndiandĩkĩte marũa ngiuga njiarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Pilot wakwa ndandĩkĩte marũa koiga ciarwo hallelujah arĩ Mũmbaruya. No wandĩkire marũa agĩkora. Ithuĩ nĩ gwĩkora twekorire. Tũgĩkora andũ aitũ, especially in the political arena, makĩgayania andũ. Na ithuĩ tũkiuga nĩ ithuĩ aingĩ, no nginyanagia tũkorwo nĩ ithuĩ tũrathana. Ngai agĩtũhe mũthamaki wa mbere, arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Gũgĩũka wa kerĩ agĩthiĩ mwena wa Kalenjin, arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Gũgĩũka wa gatatũ nĩkĩ twaheire Ngai, arĩ muoyo Ngai aromuongerera hinya. Mwai Kĩbakĩ akĩehera. Gũgĩũka ũngĩ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta, nĩkĩ twaheire Ngai. Because amongst the many tribes over 43 tribes thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa maragia rũthiomi rwa Wangũnjiri nĩo manathana mũno. Nĩ megwathana mwaka tũrathiĩ, tũtiũĩ rũciũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai. No ithuĩ twanathurĩrwo na twanaikara ũguo-rĩ, gwĩkĩtwo research gũkoneka rũmena rũrĩa rũceraga gatagatĩ-inĩ ka kabira ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, andũ aya na arĩa angĩ, rũingĩ mũno, ndiroiga ruothe, rũingĩ mũno, na ndinoiga ruothe na nyandĩkwo nĩ arĩa marandĩka, tondũ nĩ njũĩ ndagĩka ĩno thikĩrĩirio mũno na volume ikongererwo nĩgetha hĩtie ndĩkore thĩinĩ njage kũinũka twana twakwa tũrarĩ ũguo, nĩgetha njuge kaũndũ jigue nĩ kwagĩa kĩũndũ kinya ndeherwo marũa itoimĩte studio we umagara nĩ wahũrithia andũ. But I'm a woman of integrity. Ndĩ mũtumia wĩna ũũgĩ wa Ngai, na nĩ roho wa Ngai ũnjĩrire nyanĩrĩre. Among andũ arĩa aingĩ mamenaga na makoiga makehũra gĩthũri nĩ arĩa maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria, arĩa twaranagĩria ũguo. Nĩ ithuĩ twanehũra gĩthũri, Ngai agatũrathima agatũruta kũraihu. If we remember history, tukagerera thĩinĩ wa storms of life, na Mwathani agatũnyitĩrĩra, nĩa manatherema makĩria, nĩ ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ. No nĩ kũrĩ wenjeru wa ancient hatred amongst kũndũ kũingĩ, nĩ kũrĩ ithuĩ twaragia ũũ. Roho wa Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩra ũmere atĩrĩrĩ, we have to deal with ancient hatred. Rũmena tũtamenyaga rũimire kũ. Rĩu mũndũ akarũgama akehũra gĩthũri, niĩ ndingĩthura ũyũ, ona kũngĩthiĩ atĩa, kaba gũkue mũndũ. Atĩ niĩ ndingĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ na nĩ mainaga ũguo. Atĩ ona kaba ũragane, gũtigathiĩ ũyũ ndakoneke nĩwe, ũyũ ndakoneke arĩwe. Atongoria maria, ũkaigua twaria ũru twarumana, na no ithuĩ tũgathiĩ kanitha Sunday. Nĩ andũ igana mataranagĩria na their neighbors, na nĩ mũthikĩrĩirie, nĩ mũnyandĩkĩirie aingĩ. He mũirĩtu wanyandĩkĩra atĩ cũcũ wao nĩ mahĩtanirie na cũcũ wa neighbor, and that was in early 60s. Na nĩ ũndũ wa ũguo, rũmena rũu rũtũraga rũthiaga, andũ meragwo mũtigathiĩ gũkũ, cũcũ wanyu nĩ mahĩtanirie, kinya ũmũthĩ matingĩhoya na maĩ. Na no tugaga nĩ twendete Ngai, na no tugaga, na no tũnyitanaga ithuothe. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, bendera ĩgĩtana, njũkĩre na andũ akwa othe, tũgathathaie Ngai, ũkai tũthiĩ tũmũgathe. Ũkai ti ũka, ũkai.
not one tribe, many. There is beauty in diversity. Nikuri uthaka hindiri andu mari othe Ngai ni atumire tutuike ithuothe beyond boundaries. Airetu itu anake itu tukahika tukoima ngahika ngoima gwitu ngathie ngahika kunana no sawa. No nikuri na kindu Saitani arenda kuhuthira atugayukanie na atuhurithanie na andu na already ni giukirite gitagwo ndamathia guturingithania mitwe. Ate Wangũnjiri niki mutathiaga ndingithie kuria kwang'ania niki tondu baba witu na baba wao ri ni magire gwikona nona ancient hatred. On Sunday tukarora Biblia-ini tuone uria rumena rwa tene rwanathukia kundu kuingi. Roho wa Ngai aranira koiga atiriri, repent, tuherere Ngai ati mundu ahikire kundu ugiko na mutiaranagiria na mami uria wakorire kuo niki ndahikire na tutira niki tondu uria wahikite mbere ya kwanjirie mami uyu wenda wega uikarage kuraihu nake na ndukanonane nake tondu maundu ni merirwo ni gwekirwo ndu muna tatiga nguririkanie karugano ndiraheirwo. Eno ni ndumiriri sigana gutira makania mundu no kamuthika gutira makania gutire hindi Ngai gagate goko nikuo murikuaga aya matirekuaga aya matiriyaga gutire andu matari undu wao moru hanikaga no undu wao hanikaga. Ancient hatred ni ndamathia ya kunina bururi nitwambie ku imagine tukiguithania na aria turiganetie na aria tuikaranagia nao na aria tuwaine nao na aria matari a ruthiomi rwitu. Imagination rules the world. Kenya ndo kufata
imaginations muthiri umwe muge andu aria thomu maragia ndeto ciake witagwo Albert Einstein. Mr. Washuri wa Optiven, how are you sir? Uko salama? CEO wa Optiven. Mnejewe ni oyona wana quote mundu gwetwa Albert Einstein niwe waririe handu akiuga imaginations rules the world. Ati kugeria ku imagine, ugeria kuona thine wa meciria maku, uga conceive undu thine wa meciria maku, ni uhotaga kukinyira thine wa reality. Kuria boya ndala, yani ukanyita undu na meciria ugacoka ukauma thutha nigetha ukinyire. Ni tondu imagination rules the world. Ku imagine ti kurota. Imagine ti kurota. Ku imagine da ni capacity to see what is real but unseen. Uhoti wa kuona undu ne wa wigwatira no undu cio ndwonekete na maitho. Ladies and gentlemen, tondu kwina ndumiriri ya goro na nitukamirikiria wega coming Sunday. Nigwenda gukuririkania rugano na ndiraririkana uradirikanirie uguo nindaruheana kameme-ini. Muiritu mwere akihika tokoro wetagwo Wambui. Haya, Wambui agikihika kiuma kwa agikihika. Haya, Wambui ahikare agikora kwa niendete pancake muno, to pancake tumigate twa mikorogo na ni ndete wendete. Wambui agikora tumigate twa mikorogo ri ku ahikire ri kurugagwo tumigate twa mikorogo ni mother in law. Mother in law wetagwo atia? Tumwethere ritwa tumwite Jerry. Aya, siniji na tunatafuta sisi. Turenda gwethera Wambui ki ritwa tutue ni ahika na ahika kundu agia mother in law kana tumwite mother in law ogwetwo Jerry. Agikora mami mwao yo gwetwo Jerry ri arugaga pancake. Asavaga pancake edinie gatatinio gatagati. I think ni maito wa kaunti werega kuheana ru pancake ire yago itinetio gatagate itinetio ingo ciothe magitoro mariaga to pancake tumikorogo tutinetio muthenya umwe Wambui akiona ni ikarire guku muno nake muthuri wake akibwira na nini yenda kuria pancake agikiona uri irugagwo noguo atwe kuhe muthuri wake pancake ri agatinia gatagate agatinia no riu ri muthenya umwe wa muthenya Wambui akigwa ni athumbukire muno akiuga mimi nitachunguza. I would want to know niki gitumaga pancake ingo ciothe ikirio guku ndahikire ikirugwo guku ireagwo itinetio gatagate. Akiyuria aya kwina Hezron Njuguna arajuria genocide ni nini? Nigikuo kia andu ingi ni njuragano, for lack of better word, njuragano nene muno ya bure ya andu kunino hatari gitumi. Riu no gikihota gutaura wega na Gikuyu. Rumu ire tu agithia gikario thia kiroreke ngwire. Wenda kumenya niki gitumaga irugwo ri thiorie my mother agithia kiurie mami niki gitumaga pancake irugwo ireyo guku cienuthu nyina akemera wenda kumenya ri ona ni ndakorire ikireo ro uguo thiorie muiru wakwa agithie kwa muiru niki gitumaga pancake guku ikireo ireagwo cienuthu akiro wenda kumenya ri thiorie soso agikioya maguru agithie gwe soso. Ni Dhahabu Lands Limited. Dhahabu Land Limited ni marawitira brotisha 50 by 100 iria ciri kundo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotisha niwe ni undu uriku Ngai angiremwo niguo. Jehova tondu gutiri undu ungikurema teithia mundu wothe uthikiririe gutu guothe unyambiririe Mwathani kugarura uria twiciragia iguru ria ria tuikaranagia iguru ria turiganitie iguru ria bururi witu iguru ria mataragia ruthiomi witu iguru ria twakorire twathie Asia twathie Europe twathie America andu acio twakorire kuri Australia tuteithie kumenya ati we waritie kiugo-ini giaku ukoiga ati ukamenya turi aku tuikara twendanite. Cause us to know this, oh God. Naguo gocio gucokerere. Ladies and gentlemen, John 13 Johana 13 muhari wa 34 Jesu araririe rera andu ati andu gukamenya muri akwanyu ona mwaikara mwendanite ikarai mwendaine. How much do we love one another? How much do we love andu aria mataragia ta ithue? Now back to the story. Muiritu gwitwo Wambui agithie gwi shosho akimuria shosho ni ngwenda unjire niki gitumaga guku andu makiria pancake makiria mikorogo mariaga mukorogo mutinie. Shosho akiuga na niere ndakorire gukiria uguo niki niriri gwathiete akimete Nyeri tokorwo ni gwathiete atiriri kwari na
ucugwo bega ucugwo karai karia ucugwo arugaga nako ri gati akiri gatineku ati akirote gati akiri gatineku mwena omwe ucucu wa cucu riu karugari gagakihe mundu kamukoro gatineku akiurio so what are you saying riu nikio twakiriaga kamukoro gatinekete na tondu pancake yarugagwo na karugio gatineku ri miaka nenda miaka rudi ri ithuĩ twokire na aria mokire na aciari mokire ri niki kiratuma mathie na mbere na gutinia nao matire na rugio rutinetio ti uria twagikorire andu matikiri uria makorete watiriri ndo atiga kirabotige maundu maingi ancient hatred rumena ruru rwatene rwoimire ku ni tondu ni wakorire gugikwo ni tondu ni ndakorire gugikwo koguo ngania akihituka andu maragio go ni wakiona imondo ici ciana kuria ni ciakihituka iriku ciaku ni wakigwa imondo ciana guku cioimire ku turari uguo niki rugio uraharia pancake nuthu niki hadaha enjoy your beautiful big pancake utekumiria nuthu tondu na kuri uguo mbere biu ni kuria rugio rwari rutiniku Johana 13 watho mweru ngumuheni uyu endanai mundu na uria ungi to uria ndimwendete no nginyanagia mwendane na undu uyu niguo gukamenyeka ati muri akwa mwaikara mwendanite do we love one another maundu maria maitho mana thiine meriragiria maundu mana iguru meririria maitho mana thiine makona roho mutheru wa Ngai ni atumaga twarirwo ni riuwa ria wega twarirwo ni utheri tukamegwatira na riu muthenya wa coming Sunday Ngai atukinyaniria tugakorwo tukirora thiine wa Biblia rumena rwa hindi ya tene wiki ino na thiku iria iroka ira Ngai mwathani tondu niwe heanaga muoyo na no wohete uyu taragia tanie muoyo ndeithia kumutia and we are going on a journey ya gutiana tutekumenana ancient hatred aria maingira ndagika ino twambiririe na holiness of God utheru wa Ngai contrasts with our sinfulness ati ukiringithanio kwina disparity kwina variation diversity ya utheru wa Ngai na wehia witu na without mercy from God we all would be judged tigane tha cia Ngai oya ngatho citu mwathani tha ciaku ni ciatumire twitikirike oya ngatho citu ni twambia kuimagine maundu manene hari ithuĩ na mĩciĩ itu na family mĩciĩ itu na bũrũri witu oya ngatho citu mwathani ni twahona na ni tuthiĩte tuguthie gacĩra ga kuhona turikanie na tutigane na ancient hatred for with you all things are possible kwani ni jambo lipi gumu kushinda wewe Jehova ni watuhotithia tondu wi Ngai riu tuhotanire umuthi na thiku iria iroka watukinyaniria Sunday ngumo na ugoci gucokerere twahoya twitikitie mwathani utuigue mwathani ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru ni gutuike guo kigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimamiru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni Zesta Jam kuma trufu Zesta Jam ikoragwo yoire wega wothe negatuma mugate ugicama kwina Zesta Red Plum Jam Zesta Strawberry Jam na Zesta Mixed Fruit Jam Zesta Jam ciina minerals na nutrients ya guteithia mĩĩrĩ itu Zesta Jam cionekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega Zesta Jam kuma trufu Dhahabu Land Limited ni maragucokeria ngatho we mwonjori ugurite mugunda na kundu gutiganite na riu ni marakumenyithia ati mena kigomano kinene nikio Dhahabu Land Investors Day kiria gigakorwo Jumamothi mweri 30 mweri uyu kuria Ruiru Sports Club uyu ni muthenya wa mwanya wa gukenanira na kuneo title deed yaku nigetha we ukinyanirie kioneki giaku kia wonjo twaraniria na Dhahabu Land Limited kura 0707 177 177 Invest in life with Dhahabu Land Can you switch your wheels? Nufaika na Dhahabu leo.